Amakira geibishia kwa mwirori wa Inooro TV haria hothe uratwirorera muthenya wa omothe ngehoka ate kiumia giaku no wambiriirie wega hari tariki 22 mweri wa gatandatu mwaka wa 2026 na ngakihoka ate kiumia giaku ni kirathime orondo mwe na muthenya uyu wa Monday nituoka ni undu wa tafarira ya uge waku muthenya wa omothe na ngakihoka ate tugukorwo tugitwarana wega muno makiria omothe tukiaririria muno makiria ndereti egie watho wa kigina na uria urakorirwo kihitukio kiumia kihituku ni ya bururi na ninge President William Ruto arauga ati ni agukorwo akiwikira kirore kiumia giki muthenya wa omothe gukorwo ndi waika muruna wakwa ndego kihota gukorwo agikikinya koguo ni gukorwo giguterefa wega no uthie na mbere na kunyandikira kuhitukira njira citu citiganite na nigetha ukinyita itemi thiini wa ndereti itu ya muthenya wa omothe wetwire kuringana na watho uyu wa kigina ni maundu mariku marakuhutia ni maundu mariku ugikorwo na ciuria namo twina ageni ni gukorwo na ageni atatu aria tugukorwo tugitereta nao thutha wa ndagika citari kunene no gukunyita ageni mbere ndaya twambe tuingire mohoro-ini. Takigire mwekwe mwe thiini wa mohoro maitu ni ati itura ria Gomongo riri tauni-ini ya Kutus na kuma miaka ya na hau kabere ria na ngumo ya wendia orondo mwe na urugi wa njoi cia ibango no umuthi uyu riri ni itura rigite na ngumo ya mwanya na ni ya gucenjia uthio wario amu aigithia orondo mwe ni maingirite kuona njira nene na ningi makambiriria gwaka nyumba cia kiriu riri ari kionereria kia uria maundu magarurukite mwena uyu Boni Wathuku no ena riboti ino. Miogororia meigere anatabania kuhitana na njoi cia ibango kaunti-ini ya Kirinyaga yatabanagia itura-ini riri ria Gomongo tauni-ini ya Kutus. Ni itura rionanagirerio na njira nene kumana na uhaguku wa ugitiri uria waturaga itura-ini riri no riu maundu ni magarurukite o wega kuona ati riu itura riri aigithia makoretwo makirienda na njira nene no ni twametaga thangari twari na thina muingi ona tugiciarwa ona tukirerwa ni tondu unyi wa njobi guku ari muingi no riu kenjuga ni kwagarurukire ni kwagire akristiano muno makiria gukigio garuruku tondu andu aingi matinywaga njobi riu ni matwikire makuregana no boro wigie urebi ni wanyibanyibire tena gwakoragwo thina wa mbara wa ndui wa nguse nderi no riu gutukorwo na nguse no thio mwero wa itura riri niguo kionereria kia uria maundu macenjetie na njira nene kumana na waki uria ukoretwo guku ni itura ria koretwo rikinyua njobi miaka mingi muno guti njobi yakaga bandu betagwa Gomongo njobi cia mithemba yothe makabo ingi etagwo mugondoka ingi njobi cietagwa ngindu kiothe njobi cia mithemba yothe ciarugagwa guku gwitwa Gomongo guti maendeleo makoragwa ku andu maturaga mendagia nginya thaburia ciene nginya njiko ndungiatigire nja ona kibanga tondu andu menda gwikara mari arebi no kuma itura ritu ria Gomongo Kutus and Quarters cia Kirinyaga County itura ritu ria Gomongo ni ricenjetie muno kuma University ya Kirinyaga University yoka guku itura ni riacenjirie umuthi uyu Gomongo kuria gutaguragwa kuria gutekarikaga kuria gutathika gotuko kana muthenya tondu mundu aboragwa nginya thimu muthenya umuthi uyu ku ni ku investors othe merekere aikari makiuga ati ni maitura riri ni rihurite Gomongo cia mithemba mingi kumana na unyi wa njohi na uhaguku wa ugitiri ungiguire Gomongo kana wathi Gomongo woikaine wathi kunywa njohi kuma tene mundu thoni amenya guguo no tha ici itura ria Gomongo ni itura ria investors mothe kunu maenda gwaka migura tha ici erio ina goro taki no to understand na tuka appreciate no the county government ya Kirinyaga ni undu wa kurana njohi hiyo ya Gomongo
no kumana na gwako kwa University ya Kirinyaga na wabici njerũ cia kaunti nĩ ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ũthiũ mwerũ kuona atĩ rĩu arutwo aingĩ makoragwo magĩikara gũkũ. Anake arĩa manyuaga njobi ngomongo othe mandĩkĩtwe nĩ gĩthii gĩtagwo gĩa Spencer na director wa gĩthii kĩu nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ andũ matuĩkire cumba agĩoca anake acio nĩo marutaga wĩra kũu kũretwo Spencer tondũ gĩthii kĩu kĩroithini ngomongo. Aikari maugĩte atĩ rĩu itũra rĩrĩ ũgũri wa mĩgũnda nĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩingĩ kumana na thayũ ũrĩa ũkoretwo gũkũ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Tukima kwĩ Boni wa Thuku nĩ atĩ endia ngari kuma kũrĩa mwena wa Mombatha no mathiĩte na mbere na gũkaĩra rũhonge rwa gũthingatithia ũmenyereri thĩinĩ wa barabara rwa NTSA gũkorwo makĩeheria mĩkana na ĩrĩa mekĩrĩte nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa namba cia ngari njerũ cia KD. Onjoria maugĩte atĩ biacara ciao nĩ cithararĩte kwa ndagĩka ĩno kuma mũkana ũyũ wagathĩkwo mĩeri 3 mĩthiru. Mwandĩki witũ Francis Mande ena ndeto ĩno makĩria. Onjoria ya arĩa meriga gũtabania mĩrũrũngano kiumia gĩthiru kaunti-inĩ ya Mombatha mathiĩte na mbere na gũkaya makiuga biacara ciao nĩ ithararĩte nĩ ũndũ wa rũhonge rwa NTSA gwĩkĩrĩra namba cia KD mũkana wa kũhũthĩka. NTSA nĩ tũgirĩtie kũhũthĩra KD ici, tũrakoretwo tũkĩcihũthĩra tũgakomborithia arĩa magũra ngari njerũ magĩthiĩ gũcitwara Nairobi. Nĩ tondũ wa gũra ngari njerũ utanamba kuheo namba plate nĩ ũkĩamba gũikara ihinda rĩigana ũna wetere namba plate ciaku cikiume. Na rĩu kũringana na system ũrĩa cenjetio rĩ, it's affect everybody, nginya matereba marĩa matwaraga ngari kuma Mombatha to different places in Kenya. Harĩ group itũ yathire kũrĩa kwa NTSA tũgĩcemania na 5 top managers na tũkĩaria nao mwatwĩrĩ tũthiĩ tũthondeke organization already twathondekire na magĩtwa twandĩke na magĩtwa twandĩke maũndũ ũrĩa twĩrutagĩra na tũkĩandĩka ono mũthĩ magĩtwa tweterera. Maroiga rũhonge rũrũ rũtiamaheire itũmi njiganu cia mĩkana ĩno makiuga namba ici cikoretwo ikĩhũthĩka gwa kahinda ka mĩaka mĩingĩ makiuga marekwo kwaga gũkorwo na njama hithanie ya kũnina biacara ciao. Nĩ twaheirwo itũmi cia misuse tũgakĩrigwo atĩrĩ rĩu misuse rĩ woka wandĩkĩra mũndũ KD rĩ kuma hau ũguo ũrĩa gũthiĩ gwĩkana ndũngĩhota kũmenya andũ arĩa magĩrĩire kũbuata misuse nĩ borithi tondũ mũndũ oka wabici yaku nĩ wamwandĩkĩra KD agakwĩra rĩrĩa gũthima Machakos thikũ ithatũ ũkamwandĩkĩra from there rĩu no mwarie na thimũ mũrie thikũ nĩ ciathira cokia KD yakwa agatũma namba ũguo nĩguo tũoparĩtaga. Rĩu ngĩrahoya NTSA macokie ũrĩa ciarĩta tene na nĩmagakorwo magĩ-create some employment tondũ ciara tũrĩ hatu biũ na tũrarĩ gũtũkwanjia na kũra tũkũrĩkĩrĩe naku na nĩ mbeca tũrategemeaga Mombatha ku upkeep our families. Maroiga rũhonge rwa NTSA rũkoretwo rũkĩmahe ciĩranĩro itarahinga rĩrĩ biacara ciao ithiĩte na mbere na kwandĩkithia hathara. Ũguo rĩu tũramahoya matũcokerie system-inĩ o ũrĩa ĩrarĩ tene tondũ system-inĩ nĩ ĩratwĩtia maũndũ maingĩ mũno marĩa tũtakoretwo twĩnamo tũngĩhota gwĩkĩra nĩgetha tũkomborithie KD ici tũrĩa tũrakomborithagia hau kabere. Tũrĩ arĩmi anini he twambagĩria kũrĩma wega twahoya thirikari tũcokerie wĩra ũcio atĩ tũrekĩte no mũndũ ũreciririe gũtũnina o ũguo tũhũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. No arĩmi kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Igembe ya rũgongo kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru rĩu nĩ managenetio nĩ kũrekererio kwa mahiũ na marĩa marathũkangia irio cia mĩgũnda yao nĩ arĩithia kuma matũra mangĩ. Arĩmi aya kana maabithaa a borithi magĩtwarĩrĩrio kweheria mahiũ mau mĩgũnda-inĩ na ningĩ mũno makĩria gĩcagi-inĩ gĩa Kathusine. Aikari aya rĩu makĩũria thirikari kũingata arĩithia aya na makiuga ati marĩhwo hathara ya mĩgũnda yao kwa sababu wakulima na wafugaji ni kitu kimoja, lakini hapa imesindi. Wafugaji wamehangaisha wakulima. Ukiangalia kwa mashamba hakuna mahindi, hakuna marawe, hakuna hata njugu, hakuna anything. Yote imeharibiwa na ng'ombe za marafiki zetu kutoka sehemu hizo zingine. Hakuna chenye tuliweza kuvuna kwa mashamba. Walikuja wakaingiza ng'ombe kwa shamba zetu, wakalisa kila kitu huko. Na hata hatuna amani. Hata wakikutana na wewe wanakukata bure, wanakupiga fimbo bure bila hata kuongea na wao. So naomba tuweze kusaidiwa. Tunaomba tupate usaidizi kwa wakubwa wetu kwa sababu hata sisi tuko na haki ya kuishi Kenya na tuko wa Kenya. Hata waborona mbeleni hawakuwa wanafanya hiyo, watu wanatufanyia kwa sababu hata shule watoto hakuna haki, ilifungwa na waendi kwa shule.
na hau niho tũgũithĩranĩria mohoro ma ithaa rĩrĩ nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na no egũthiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte. Ndereti itũ nĩ ũhoro ũkĩgiĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna na ũrĩa ũrahĩtũkirio nĩ ambunge kiumia kĩhĩtũku. Wiki ĩno President William Ruto akiuga atĩ nĩ egũkorwo agĩkĩra watho ũyũ kĩrore. Thĩinĩ wa studio ndirĩ waika, ndĩna njamba igĩrĩ haha, no ũmũthĩ ndagĩcemania na mbeũ njĩthĩ ciothe. Karibu sana Patrick Mutahi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Kwanyu nĩ kwega? Wambere nĩ gũcokia ngatho nĩ gũkinya kũndũ gũkũ Gĩcimo, na ndatiga Nyĩrĩ gwĩ kwega kũrĩa gwitũ mũkũrũ-inĩ tũrarĩte gũrĩa Thangathĩ, nĩ kũndũ kwega na andũ tuge nĩtũkoretwo tũkĩgetha mboco, koguo at least tiũrĩa kũrahanaga ũguo kabere. Koguo kũrĩa mboco iria ciraheanagwo rĩu rĩ tũracirutire mĩgũnda gwitũ, so kũu nĩkuo tũrĩ, but all in all ndauma gwĩ kwega na ndatũmwo na ngeithi nyingĩ kuma matũra ma gwitũ. Karibu sana. Na hakuhĩ nawe ndĩrakĩona njamba njĩthĩ Kamau, kũhana atĩa kũrĩa kwanyu Kiambu? Kũrĩa gwitũ Kiambu rĩ mũru, tũrĩ na ũru na heho nyingĩ, na nĩ heho njega nĩtũmĩendete, tũreretwo nayo, na kĩeha kĩingĩ nĩ maũndũ marĩa maragĩkĩka bũrũri-inĩ, tondũ maũndũ marĩa marekĩka bũrũri-inĩ nĩ maũndũ ma kĩeha, maũndũ ma kũgegania, no ngagĩkenera o hau tondũ Wanjikũ nĩ athiĩte akĩoheaga. Ira ndĩrarĩ handũ kanitha, twarĩkia tũrahoya, tũrarĩkia tũkiuma, andũ marakũgeithia wega, andũ gũtirĩ kĩndũ marenda, andũ nĩ maiganĩire, ũrathiĩ ũkaria magakũria ciũria igĩrĩ ithatũ magagũtega, ũguo andũ nĩ marathiĩ makĩohegaga. Na haha mbere nĩ maranjĩrire onao nĩ moĩ kĩrĩa mageka, araigire atĩ areke meke ũrĩa mekwenderea gwĩka, na ithuĩ nĩ megũka nĩ megũtũkora na nĩ megũtambũra, ũguo ndĩrerirwo ira. Sawa. Tukĩrĩ na mũgeni ũngĩ wa gatatũ, no nĩ ũndũ wa mahinda tũkwamba gũthiĩ na mbere na ndereti itũ. Na Patrick, nĩ ũrakĩonire mũtaratara wa watho wa kĩgĩna nĩ ũrakĩhĩtũkirio, ambunge makĩria ma 180 matinathiĩ bunge gũkorwo makĩkĩregana naguo kana metĩkĩre. 40 no mareganire na 122 nao makĩhĩtũkia watho ũyũ wa kĩgĩna. Watho ũyũ ũratwĩra atĩa na ũrera mũikari rĩngĩ wa kũrĩa Nyĩrĩ atĩa? Nĩguo wambere njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa mũthenya ũcio nĩ twamakire mũno, nĩ gũkorwo atĩ ambunge tũthurĩte, ambunge aitũ nĩ makwaga gwĩkinyia mbunge, twĩna ndereti teo ya kũhĩtũkia. Ona kaba ũthiĩ uge nĩ kana uge aca, ũmenyekane mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ. Handũ wa kwĩhitha ũgathiĩ kũndũ ũkaga kuonekana, tũkaga kũmenya harĩa ũrũgamĩire, nĩguo tũmenyekana wĩna mũingĩ kana we ũndũ wĩna mũingĩ kũringana na mwambo waku harĩa we ũrakĩũikĩria. Ũguo ũcio nĩ ũndũ ũratũ disappointire mũno ta ikaria gwitũ. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ kĩgĩna kĩu kĩrĩa finance bill ĩno ya mwaka ũyũ, kwĩ maũndũ maingĩ tũrakoretwo twĩrĩirwo hau kabere nĩ president, ũkaigua nĩ athiĩ roadside declarations, akauga mũndũ wothe ũrarĩ nĩ mũcara wa 30 gũcoka na thĩ, kuma mweri ũyũ ũngĩ tũigĩte wa July ndakorwo akĩrĩha igoti. O twathiĩ kwarora watho ũrĩa ũratemanirio, wakora ũndũ ũcio nĩ werĩirwo na nĩ wa promisirwo, ũgakora pay gũtinagia na that relief ya mũndũ ũrĩa twenda gũteithia ũrĩa ũrakĩgĩa mũcara na mũhinyĩrĩrie nĩ mũtũrĩre mũthĩ ũyũ. Koguo wakora atĩ maũndũ maingĩ ta macio nĩ tũregĩragĩrĩra nĩ magwĩkĩrwo ho na matinatuĩka magwĩkĩrwo ho. Wakora rĩu andũ nĩ marona atĩrĩrĩ ũrĩa mareciragia magũteithĩka matinahota gũteithĩka. Koguo kĩrĩro kĩingĩ kũrĩ andũ arĩa maretereire maũndũ mega kuma gwĩ finance bill, but marona no gũthiĩ na mbere na gũthiĩ, no kwĩrwo tũthiĩ na mbere na kũnyitia mũcibi. Na Kamau, ũngĩrora finance bill ĩno noyo yatũmire mbeũ njĩthĩ wĩho mwarũrũngane mwaka wa 2024 na nĩ irekĩrwo kĩrore kiumia gĩkĩ nĩ President William Ruto. Mbeũ njĩthĩ meha tũrĩo ithuĩ tũtirĩ twahona kuma 2024 2025 na mwaka ũyũ, and it is very sad andũ aya tũthuraga gũkũ bunge ĩno they continue to make the same grievous mistakes. Ũngĩrora consistency ya andũ acio ũrĩa maraumĩraga
kuria uthie go vote 2024 mari magana meri me kindu aria mavotire yes 2025 mari 196 mwaka uyu marari 122 na fukurari na 40 aria maravotire no na kurari na another around more than half they were not present. That is 187 ko vote 187 matirari kuo no maundu mamwe no ngiciria horo wa bono ukorwo no wiguetwo kuguruka tondu abunge amathuragwo guthie na nikio na ngina tukimagutha na tukimakora kuu tukimatengeri henya tondu wa riri mundu uyu wa muthura athie akarute wira wake wa legislation as a member of parliament wa muthura wa mwira athie akariririe andu ake athie akahitukie mawatho maria andu ake magirire maria meku benefit namo macoka abscon agakumira guthie go vote amwe turonaga thii maragituthomithia magatu lecture and ratwikire mundu very much disappointed tondu rithathi ya mwisho abunge acio mara behavire uria Wanjiku rimwe behaviaga akarihu akaiga ni tugukuhe riri ringi aka make mistake ndari na rithathi ya mwisho iria njega riu andu aya turama expectaga ni meguthie kurikia rethi no ru matinarikia rethi riu ni nyamu ni irathie kuhitukio Wanjiku ni egucoka riu ni ekwanjiriria gutaxo M-Pesa ni ekwanjiriria kurorwo zero rated ya farm inputs ni ku increase muturire ni uguthie na mbere uki increaseaga finance bill ino tax ni gukorwo ikithutia mwananchi wa kawaida muno na at the same time ya muhutia mawira mafungwo mawira mahingwo na makambuni mahingwo gutire na andu makorwo me unemployed youth riu tugakorwo hau most of these young people tugakorwo will just be everywhere trying to do something but I thank God tondu utamendithitie ndatiga kuhanda na tondu tutire turamerithia ri tutiukiendelea ukihanda Jose tondu riu andu aya marakiugire no muhaka tugagitindika na tondu utire hindi unginjira ati andu 150 in total nio mera itu gukira andu milioni 40 kana milioni 45 andu 150 nio mara decide andu aya nini andu aya magakorwo makiuga kurathio CS wa treasury agoka kario riri ringi akaiga ona bill ino igithie bunge ri igakorwo ndiriho maundu mu ukarigwo ni kigiki kirariririo ugu andu aya niko magakorwo ni hakiri citu mathakaga nacio na ni moyo ni ki marenda number 2 finance bill ino yahitukio ri ni guthie kurogota mbia yarogota mbeca ri ni ciguthie kwi budget ino tutakiona kuria cithiaga finance bill ego collect mbeca cithie gwi githomo no kuriona githomo kiuru collect mbeca cithie cikarihe mathire tutoi maria kuria maumaga na kiwira uria mekire mathire woyaga ukigura karamu ugoka ukagura madathi so it is funny so tugithie na mbere na ndereti ino ningio mbeũ njithi kiumia giki makiri na maruru ni undu wa gukiririkana anniversary ya mwaka wa 2024 thutha wa mbeũ njithi aria magikuire ni undu wa mutaratara wa watho wa kigina thie na mbere na kunyandikira kuhitukira njira citu citiganite no unyite itemi thiini wa ndereti ino na nigetha tugikorwo tugithie na mbere uria kwagiriire muthenya wa umuthi tabarira-ini ya uge waku no tugukorwo tukihungura matura matiganite na no wega ukinjire haria urerorera mwina ukana niki ureka haria ukiri na ndereti ino urona ihana atia muthenya wa umuthi nigukwirite tugukorwo na ageni atatu mugeni wa ica ikuhi ni agikorwo agigikinyia nigetha tukithie na mbere na ndereti ino na karibu sana ndewa cererwo o hanini no karibu sana thiini wa ndereti umuthi tugeithie asante thank you muno ni ngwenda gucokia ngatho inda riri ni tondu wa kanya gaka ukinya guku Inoro marito makwa njitagwo Julius Njuguna wa Mwangi na witu ni kuria Makandara ni guku Nairobi na koguo wata kwiyuria niki ndewa Nairobi akuhi uguo na ndacererwo no ni wega ngiuge haha hari kiritu maundu tuigana na tukororaga ni undu
kuria gwitu makandara andu aingi aitu aingi ni makoragwo mari ahuri ya biashara na ingi ao makoretwo kuria Gikomba na ni urakimenya muthenya wa ira ni kuragire na thina munene muno andu aitu marahirwo ni biashara ciao na ni tukiuma na ihinda na andu aiganona tukigeria gwiciria ni atia hi kihonia kia mathina mayari na ni atia hi tungigeria gwika netha na ri tunyitirire andu aitu tondu andu aitu makandara ni ingi muno affected in fact kuma in the history ya miaki iria koretwo thiini wa Gikomba Waira niguo raigire record na it's so unfortunate tondu katiba ya Kenya ni very clear tondu itwiraga mandate imwe ya thirikari ya iria yothe igiteini wira wayo ni kumenyera make sure ni ya protect muoyo wa muingi na indo ciao. It's so unfortunate ati ginya thirikari kwa ihinda riri ndiri yahota gututariria wega thina wa mwaki ucio kuria umite na nino njuge ni kwaga wigiririki kunene muno wa thirikari na we kinya handu gakinya ukona mwananchi ni araigua atiriri ti mwaki urahi ti kuhia kurahire ni gucinwo kurashinirwo. It's so unfortunate andu itu ni matete mioyo andu itu ni matete biashara ciao mari mabangire marutire wira miaka angi mirongo 20 years 15 years and so on andu angi gutiri undu ungi moyo thiina wa muturire wa utiga biashara icio angikorwo thirikari ni ri na mubango wa kweheria nduku tondu ni njui ni makoretwo makiheana notices I think it's only fair ona tukikiheragia nduri ni tumeherie na humanity na ndirakiuga ati ndina uma wa kiria kikosete mwaki ucio no ni ngwenda kuga na njurie thirikari itu itiki wira uria uigiriki uria yaheirwo ni muingi wa kugitira indo ciao na kugitira mioyo na njira nene na njira nditu muno. So koguo nigukienda kuheana pore ciakwa kuri andu a Gikomba acio marathire marateire mioyo na aria angi marateire biashara ciao na njurie thirikari ibange na ihenya iciria uria compensate andu acio. The only thing mugika mwita thirikari ni kwiciria atiriri ni mechere ku mugwika muerere andu acio tondu ni ahuria biashara aria mararutaga magoti manene muno. So handu hatwiciria uhoro wa kweheria andu ni twaguo gwiciria ginya economy ritu rira affect na njire hana atia. So hau neho tukiri aya thank you muno na wagitamburukia wega muno makiria kuri aikari acio kuria mwena wa Gikomba wakora tukiaririria na Patrick Rondo mwe na Kamau uhoro wigie finance bill iria irahitukirio kiumia kihituku na ndikiwikana mubunge waku ni arakinyitira itemi na hihi we mawoni maku megemaine na finance bill ya mwaka uyu ukiringithania na miaka iri ingi. So wa mbere ni ngwenda kuga Kenya riu aitu ni mohigite muno tondu hindi ria uhoro wa finance bill wambiririe guka muingi-ini muno ni hindi ria twagire na Gen Zs makiumira na makiregana na finance bill ya 2024 ko Kenya ingi meciragia hihi bill iyo ri ni ta bill iri ingi ciukaga igagitura ku no riu kuci andu ni mahotete kuerewa ati o mwaka ni tukoragwo na finance bill iria igaidaga thirikari uria ikungania besha cia kuhuthira na maundu maria ikirite thiina wa budget na kwa ihinda riri ni ndreciria kuringana na uria ngoretwo ngi observe ni haria ndutagira wira ni ndutaga wira thiina wa bunge na okou ni nyonaga rimwe twina gathina kanini tondu utingiaru rimwe wa andu aria tukoragwo tutumite bunge ni ukoragwo very glaring ugakirora ukona hihi ta mundu ko behave ta tari representative wa andu tondu ona tugithondekaga watho ona ucio wa finance bill kindu kia mbere gikorwo kihetwo prominence muno thiina wa katiba itu ni uhoro wigie public participation. Unfortunately thiina wa bururi witu public participation ikoretwe kihana tari drama o kaundu tugagwika nigetha muhande ni mwahingia watho no mendikithia ma a Kenya ukona ringi matina heyo hinya uria wagirire na nini ndiuragia kiuria ngoria hihi ni abunge aria tukoragwo nao ringi makao matari competent enough kumenya ati wewe wathurwo wita mubunge you are a representative of the people. Representative of the people ni kuga atiriri we wagirirwo guthie gutwara mateta na maoni ma a Kenya aria maguthurite no ndungitwika ati woni wa a Kenya aria maguthurite
ona ndwathire gwaku kuria ciuria umuria atiriri kuringana na proposal ĩrĩa turaheo nĩ thirikari nĩ atiriri nĩ tukwenda hihi kwambĩrĩria gũtinia magoti rĩngĩ kwa thĩinĩ wa mobile banking na maũndũ macio nĩ turenda kuongerera igoti rĩa manyũmba maũndũ macio mothe ndũnathiĩ wĩ mũbunge kũrĩa ground ũrie andũ aku inyuĩ woni wanyu nĩ ũrĩkũ na ningĩ ona arĩa mathiĩ meka public participation ugacoka ugathiĩ ugakora angĩ mathiĩ mũgarũ na wendi wa mũingĩ ũrĩa wamatũmire koguo niĩ kũringana na niĩ finance bill ĩno ya mwaka ũyũ onongorwo ndĩna discusswo mũno thĩinĩ wa mũingĩ no njuge kwĩna maũndũ maingĩ mũno glaring magĩrĩirwo gũkorwo makĩmũrĩkwo ona gũtuĩka nĩ tũrakĩonire wega ambunge arĩa mathurirwo majority of them matinoimĩra gũthiĩ nginya gũikia kura either moige yes kana no aingĩ ao nĩ gũtĩra maratĩrire ni mũbunge wakwa ndikũmũtuĩra mũno tondũ ndĩramenya kahinda kanini ararĩ mũrwaru koguo ndigũkĩaria ũhoro ũcio mũno no nĩ ngwenda kuga ambunge acio mararegire kwapia ũguo nĩ kuga nĩ mararegire wĩra wao tugana gĩthũngũ kwa abscond their duties na tiga mheshimiwa Ndindi Nyoro ndĩronire akĩ-explain kana akiyumiria kuga kwiaria kuga ndirari kuo ti kwenda aya angĩ othe 180 something nobody is saying anything no gukira uguo makaigino wa Kenya makoiga inyuĩ nĩ mwatũtũmire rekeni tũrĩe mũshahara but I think Kenyans no maragithi makiohigaga na makinutaga na nĩ njũĩ ihinda rĩa kinya nĩ makoya ikinya nyona ndĩreciria tokorwo rĩngĩ Patrick marakĩrĩ kũrĩa macinani ambunge acio magĩkĩrutĩra mũingĩ wĩra rĩu marakĩaga kahinda tirĩrĩ my brother gũtirĩ na no wega my brother nĩ ahutĩrĩria ũhoro ũcio na nĩkĩo ngwĩrire the core responsibility ya mũmbunge from the word go nĩ ku legislate na rĩu thĩna witũ na nĩ ngwĩrire thĩna ũthiaga harĩa hewa njiko thĩna witũ nĩ gũthura ado unqualified na bado no nyende to revisit constitution itũ tondũ the only country it is only in Kenya where legislators ukoragwo mena magĩrĩire tu gũkorwo na certificate ya gũciarwo it is very funny yani Kenya wĩna birth certificate nĩ ũkorwo na wĩna mbia nĩ ũkorwo magĩtĩ na ũthurwo no rĩu ũra expect na rĩu macio nĩmo mathĩna marĩa tũragerera ũkoraga twĩna mbunge mwĩngĩ na gũthoma gĩthũngũ hĩndĩ ya kũcũĩrwo in nĩ thĩna fiu na mũndũ ũcio ũkonithania hatirĩ handũ athomete nĩ mathaa matandatũ mathaa 10 egũka aikare thĩ ũguo akaiguaga biro cikĩhĩtũkio ũguo Klaus atikowa rĩu ekuona rĩu akanjia gũkoma nĩkĩo ona ngina andũ amwe makĩhũrwo mbica mbunge nĩ manjirie gũkoma na matiũĩ nĩkĩ kĩ biro-inĩ ĩrĩkũ ũcio nĩ thĩna wa mbere number 2 mbunge ĩno itũ yatuĩngire ĩranagũta biacara andũ aya mathurirwo mathiĩ makarepresent Wanjikũ no nao mathiaga kũrepresent mũndũ ũmwe kĩũmbe nĩwe ũkontrolaga nyũmba ĩyo andũ acio nao magakorwo nĩ ahũtu mũno marakontrolwo nĩ ũndũ wa ng'aragu ambunge itũ makona ng'aragu nyingĩ mũno ndathikĩrĩirie the former member of parliament wa Bahati akĩerethera nĩkĩ ambunge aya makoragwo metĩkagĩra gũthiĩ kũhongwo tondũ andũ aya matikoragwo na mbia na tondũ mbia nacio ciao cihũthĩragwo nĩ Wanjikũ kũrĩa rĩu andũ aya o kũrĩa ta rĩu ira tu ndĩratĩtwo harambĩ ithano mwanake mũnini mũmbunge atĩtwo cigana nwanyita ugakorwo andũ aya nĩ mahũthĩraga mbia nyingĩ mũno kũrĩa mũciĩ macoka rĩu mathiĩ haha mbunge harĩa nguonera 2 milioni kana 200,000 mũndũ ũcio nĩ ũkorwo mũrutĩte buroko ona ndekwenda gwĩciria nĩkĩ kĩu mũracirĩrĩra bata nĩ aheo nĩ ahũrwo good yard nĩ yes yotĩkĩte na njĩra kinya hena biro nyingĩ mũno cihĩtũkĩtio tũtekũmenya no nĩ ũndũ wa negligence na ignorance ya atongoria hena angĩ ndiũĩ kana nĩ mwaka mũhĩtũku kana nĩ mwaka ũcio ũngĩ mũhĩtũku he mũndũ waugire ithuĩ twĩrirwo tũcaini no to twĩna mbeca rĩ tũtiũĩ nĩkĩ tũgũcainaga na mathĩna macio rĩ nĩ moru tũkaga gwĩka atĩa Wanjikũ nĩ kwendwo ecirie mũno na tondũ nĩ arathikĩrĩria Wanjikũ nĩ kwendwo ecirie mũno na thuthurie atongoria arĩa tũrathura gũthiĩ na mbere tondũ mathĩna maya rĩ andũ aya mũramathura magathiĩ makaheo mbeca no andũ aya magĩrĩire gũtũithia bũrũri mathondeke policy na legislate policies nĩcio cigũmũteithia citeithie ciana cianyu cirathoma cigoka gũtindaga mũciĩ reke njũrie Patrick to we nĩ ũgĩkoragwo mũno makĩria thĩinĩ wa wonjoria kana production bill ĩno
nä twari horo wä murimi horo wä magoti maya mothe kimako kianyu kinene niki wambere njugie atiriri kiria muno kiratumakia ta huria biacara ni kuona atiriri ithui na muno andu aya turakorwo twina biacara ici cia SME ni kuona atiriri biacara ici ni igu survive kana ni kuhinyiririka ukore ni tuhingire koguo iyo ni wori imwe tondu wa maisha ora marathi marituhite wakeriri ithui twina biacara ri ni ithui thirikari irarorera iguru ni ithui muingi urarora iguru to create mawira wore ni atiriri ni ayuthia igana tukuhota ku create mawira mwaka uyu na mwaka uyu ungi ni ukuhota kuongerera mundu wira kana kuruta wa mbere akoni na uta biacara ri turnover yaku ukona ni ya reduce na utia wira no ginyo ni mari ha mishara kuguo ukona ati tondu wa kwaga kanya kega uko tukiuta wira ri wakora ona mawira maya twero to create ri thini wa bururi na ukuria economy ri ukona na ithu ni turaremwo wakere ni andu aria turaruta wira nao tani ni nduta wira na arimi thini wa mashinani ni ngoragwo no horo wa value addition ya avocado sunflower na mimera mingi wakora atiriri murimi uyu ri ndathie kugurira ri tondu wa cost ya uri thire na iguru ri muture wake naguo no muritu hu wakora nake ni ala expect ndimugurire mimera yake na bei njega na ni ndarora production yakwa ngona ati production yakwa nayo i very high koguo mundu aringenyihanyihiria ri kira ndiramugurira ni murimi nake ndamunyihanyihiria ri ukona ni aremirwo ni kwika mahitaji make tondu ekorwo guthie ndimugurire kilo mwana shiringi 30 ri handu wa shiringi 40 ikumi riu hari kilo ni create a very big difference hari murimi uria urarima huo tukauga atiriri finance bill inori na bururi uyu no tufatie gwiciria maundu ma tufatie gwikirira wa mbere arimi tondu ni waingire tutikamaune maguru make sure murimi o hari ari na kiri arima ni arahota kwendia wega akorwo arima ngandani ari kiendie wega kwa arima kahwa ari kikendie wega niguo ne mbeca but ndakorwo akihinyiririo wakeri tuthie horo wa mawira ithu twina makamboni ri tukerie kunyitirwo ni thirikari na ndauye taria tara ina show nawe ha before na mahitukiti ati ni turafatara gwiciria uria andu ma create mawira thini wa bururi koguo aria mara tra create mawira ri tufatie uko tugiteithio na economy go create more oti kuhinyiririo na magoti koguo wakora atiriri twa suppress wori ni magoti maya ni turaremwo ni comply na compliance thini wa matura na thini wa magoti maitu koguo ni hakwa ta muhuri wa biacara na mundu koragwo thini wa value chain cio rimire no njugi ati ni twafatara mwaka uyu na mwaka uyu ngwiciria wega tondu wa nginya effects cia githurano wa mbere biacara no nginya guthuka ni try expect uguo na andu aingi matwenderia insurance kuri ahuria biacara marenderio ma insurance ati ni wene gwathuka ni gwathio ni gwathio uguo koguo ni kwenderio guoya koguo akora biacara nyingi andu mauta na guoya na iyo ndingiteithia economy ati ni ni kuhingura umuthi rucio ndukahingura ki andu meke ithurano ciao na thayo andu maute wira na thayo na niguo tukuria economy despite kwina githurano kwa itire githurano ri maisha no nginya maithie na mbere Jogona kwanyu kuria makandara gwiciria na andu aingi ni ahuria biacara ringi mundu ugikoragwo wigite duka kana biacara ingi citiganite thaici ugo finance bill wino no horo wigi magoti ginyagia ona uri urenda kuiga wira kwina uritu muno actually ona ni ngoda ngumenyithie kuria gwitu makandara no njuge ni ku the hub ya industries thini wa bururi wa Kenya tondu ona iganda nyingi ci thini wa makandara ndi ngwiciria gutire constituency ni iganda nyingi ta makandara constituency thini wa Kenya to the extent that one of the wards itagwo iganda igetwo Viwandani ward ni undu ku ni ku iganda nyingi cire itagwo iganda ni undu iganda nyingi ciku ni ngoretwo muno na discussion na ene iganda thini wa makandara constituency tondu he kiuria kimwe ngoretwo ngiuria how comes makandara constituency ni twina Viwandani ward ni twina industries nyingi no ni kundu kumwe gwa kuria kwina anake aingi muno na airetu athomu no marathiuruka kuma mena mathina maingi muno matari mawira matari nginya internships nginya aria marathoma matari na any opportunities na koguo ni ngoretwo na interaction muno na ene na investors aria mekugeria kuona kana no monere chance cia andu aitu
it's so unfortunate that na they so discouraged ni abunge itu ni undu uria kwaga wigiriki wao hari finance bill ino ya mwaka uyu tondu andu acio turenda matuteithiririe kuoya ciana citu mawira-ini na kiri nio mambite makaguthwo ni magoti maria marahitukirio ni abunge it's so unfortunate tondu tariu thaa ici ri ni urona KRA ni iraheo through the finance bill power ya gwika kindu twitaga pre-populated data collection yaku ati KRA hari ri no ihote kumenya uhoti waku wa kibesho hana ni aheo power ya kuingira nginya financial interactions ciaku nigetha ihote kumenya we uhana ate na ngona ucio ni undu very dangerous tondu turathuki economy ritu tukionaga because aikorwo wewe muhuri wa biashara ahuri a biashara ru ni makwambiriria ku avoid mafegi na ku avoid mobile banking tariu okone M-Pesa naki na wona weka uguo ri ni kuhuthia wahuthiria andu uhoti wa kuika biashara kana kurituhia no harituhia na ndirona thirikari ino itu rimwe ni iraga gwika mathabu because I think mena ihenya muno ria gwika maundu matakwamba ku seek advice from the expert either kana ni mara seek advice kana makaigino because the moment wambiriria kuingira data ine cia finances cia andu ni gukweherera mambiririe kuihitha na magukwihitha na njira ya kurega kuhuthira fegi kurega kuhuthira M-Pesa makaiga rungu rwori mbeca ciao na at the same time ungirora ni kuona ni turi na challenge imwe ya KRA itu ni muyo wega ni koragwo ikihuthika muno ku intimidate andu na ahuria biashara ingi ni makona wasi muingi tondu wahota guka ningi uingirirwo ki biashara ni undu wa njira cia giciasa na koguo ni ni ngoragwo ngi propose in fact KRA tuniagirirwo gucenjia ritu itige gwitagwo authority tondu yagirirwo KRA correction ya tax yagirirwo gukorwo iri obligation ya mu Kenya handu araruta endeire toria kanitha-ini twiragwo atiriri thie urehe muhothi waku na gikeno ukenetio shangi mukite ugu niguo twagirwo gukorwo tugika twita a Kenya unfortunately ona KRA yo nyene ritwa ni authority ati nitago guforce iragu force twagirwo gucenjia ritwa riu actually tiga gwitagwo authority itwike service tondu ni service irahe mu Kenya ota honge iringi cia bururi na at the same time hena another big problem andu angi ma affected muno ni ona Kenyans yothe in general mundu wothe urehaga rent ni affected na njira nene to ni uronire ni through the finance bill trero riu tukuongerera the rental income tax kuma 7% to 10% na ukarigwo riri I think we have a misplaced priority twaragia thirikari turaria mwena uyu no mwikira wa maundu witu ni mugaru thaici ni hindi turamarket muno horo wa affordable housing ni hindi turoiga ati twina challenge ya housing thiini wa bururi wa Kenya and at the same time noguo urathie kuongerera andu aria marageria ku invest thiini wa housing industry through the rental houses naki wa mongerera magoti uguo ni wambiriria kumoina moko no watiga kumahe motivation ya gwaka tondu wa magoti mari urekira na ningi ungirora taru mbeca iri cikoretwo cigikorrectwo the 17 billions iri correctitwo kwa kahinda kau kahituku ka hari mbeca ici cia tax rental income tax Kenyans ni meuragia atiriri kai mbeca ici cia correctwo cicoka igekate tondu at the same time that mbeca icio nyingi muno turongania through rental income tutirona services iria turabatara kuona tondu ona wathie ringi okorwo ni mathibitari ri no urathie ugakora mathina wathie horo ni capitation ya cukuru ri no uraona mathina at the same time no turariha magoti ma nyumba and I would think korwo no tukorwo twi prudent enough ona mbeca ici turihagia andu cia housing no ciage gukorwo cikihuthika tondu rental income iri andu marutaga kono ihuthirwo specifically kuongerera industry ya maundu-ini ma nyumba na kiri we can still be doing well tutagutinda tukihinyiriria a Kenya na magoti aya ngwiciria no tugithiete wega muno makiria muri wa Inooro TV no wega uthie na mbere na kunyandikira kuhitukira njira citu citiganite nigetha tugithie na mbere na ndereti no ya umuthi Kamau no akigwa maundu uria mahana kiumia giki twambe tuhutie hanini ni muraririkana anniversary ya mwaka wa 2024 uhoro wigie anake aria makwiriire thiini wa mirurungano kiumia giki ni gigukorwo no garuruku
president araugire ni araheanire mukana mundu wothe ukanyitwo egukorwo gikuwa mutharaba wake. President uria aratwira tirondo aratwira tondu tumigira tondu turafuata constitution. It is our right, that is one. Koguo vitisho baridi cia kumira ri, it is our right turathie kuririkana ciana iria ciahurukire na ciahurukire cithiete kuria na gutetera their rights. Koguo president agioka gutwenderia guoya rira kuhura githuriri, it is ndidona ni bisa njaga ya mutongoria, ni bisa ya guoya tondu already no anjie go speculate ati no akorwo na uru ona gutatuikite na andu aya marakwira ithuĩ tuoka tuthiaga na thimo na mai na federa na thaa ici tugathie na mbica cia andu ariku cia ciana iria ciakuire 2024, 2025, 2026, the 12 aya maguta na kuongerera the 73 hedi ya 2023 hedi ya the cost of living maandamano baba ario alive na mundu angikorwo arauga aranjiriria gututisha na ngina aria angi matire ma compensate na ni miaka iri gicumu what do you need go compensate ciana we ni ciakuire ni we andu ao no what task force urathie go force yani murathie kunyua cai na kuheo allowance niguo muthondeke uria mukuriha cie mugo compensate ciana ciana tondu I mean aciari aria ciana ici cio ciakuire na amwe mari young parents amwe family ciao nio marorete iguru no president all he can do niguo kagutwira ati ni tukarorana ni sawa ni tukarorana ni tugakorana ko tondu ithui tugathie tugakorwo twi peaceful tugakorwo tudirikane anake aitu ira nturari na mahoya kanitha-ini a Nairobi Chapel na turakihoya na turahoera their souls they continue resting in peace na turahoya Ngai atuhe hinya niguo kiria giothe twarwagira twi hamwe niguo muthenya uri tutikeherere tondu thakame yo yao ndigatuike in vain. Our cause was one gucenjia bururi uyu niguo muthuri uyu arakwira tareu ugite ati turathie tunegenaga tuhuri muthuri uyu akwira guku makandara kambuni ni cihingite muno in a span of 1 year kurigana na Kenya Bureau of Statistics na Business Registration Services na KRA kuma 2024 na 2025 the number of companies that slowed down 2024 yari girie muigana rimwe ria 84 2026 yari girigere magana 2025 yari girigere magana meri ma 60 that is an increase of 24%. Kambuni girigere ri cihingite ri na duka na icio ni iria tuwi hena duka nyinge muno cihingitwo andu acio marathiaga ku kiari tondu irenda go taxi andu aya ri na ko impose very harsh penalties na structures ya go collect taxes ri andu aya mathiaga ku mwaka uyu ni turonire ni meguthie ni mare increase rental income 7.5% to 10%. Landlord tondu ni kuongerera rent ri na mundu uyu biashara yake ni ahingire ri egukoma ku eguikara ku but it is very deep na maundu baya tutiaragia tondu ni maundu fane ni maundu marahutia andu na tondu ithui gicimu ithui ni ithui tukona andu kuria andu kuria ni maiguaga mena ruo ruingi muno haya thirikari ni iraigire ni gucenjia taxation rate ya digital services ni go tax gina aya andu aya trading aya ni raongerera excess duty ni undu wa thimu anake aya no mahuthagira content creation na digital platforms icio guthondeka ka income karia kanini wakoria ki duwori uguo ri mundu uyu araiga ni sawa tax no muhaka collect ni sawa ni collect ya collect ri ireka ki situlipe ushuru tunajitegemea hatujitegemei tunakuja kumtegemea hapa anapeana 17 pesa hapa State House kila wakati udugijira mundu murariha ushuru agathia gacomora icio goka kuheana bia haha State House akiugaga tutafanya tutatenga ndio ira ndronire ka documentary geketwo on one of the media stations ka lies Ruto lies that guy lies 6 months tutafanya na darieka agoka State House akaiga ni tureka next week gakorwo haha igore fara ono kwa we wajuja nyiri ena juja fara erirwo ya muguthadi igino movie na ugire next kibo matagi igire next week contractor ukorwe haha aga in 2 days
na nimemwambia ruo kagakaria very charismatic very boldly akamuhenia on the face mundu ucio ru acokia ru agoka gutwira tutangaliana ni sawa nitukororana ili horo tondu ru ri mundu aroka kamwira bia ni cirathie agacoka kamwira bururi ru twatwikire tuiyaga in billions my friend State House 15 billion 17 billion ni ciathie SHA 50 billion ni ciathie e-Citizen 11 billion cia withdraw na itiramenyekana kuria ciathie yani bilioni imwe ma ikogu ibesa bilioni imwe uginegirwo bilioni imwe umuthi Jose uriage ngiri 50 uguo na kanua o muthenya uguciria miaka 57 ikana calculator 57 years o muthenya uriage 50,000 na kanua no ri ukuya miaka 57 ma ukuhuruka ucitige hau ndani bilioni imwe no ri guku kuiyagwo 50 17 10 agawe arenengerwo kina nwanita na TBS ya mundu ungi ni BCC finance bill ino na ni BCC rathi budget ino yani to finance aga andu aya gutuiya fiu na ni ithui andu aya nio marathi ni kafiu thibitari tarushari iradaruro ni mujumbe mwana haha theka raiga ni mashadi raruta wira ni naambia ni ngumuhe no ni mubunge na ni okamwira ati ashwali na SHA iyo yenyewe yahuthirire 104 billion guthondeka system where on earth did you hear of that maregire kuoya 52 billion mathondeke NHIF yagire niki tarakejuge kuma kwe Patrick ohoro wegi kimyegere utanaraka Patrick mirurungano ya kiumia giki ya kuririkana mbeu njithi acio no akigwa uria me na maruru mena kihoto na hihi hena undu mweru kuona tongihanika naguo kiachugia tiriri mena kihoto tondu undu cio withiini wa gatiba na tokururungana marauga ni anniversary niguo Gen Z marauga na niguo marenda ona ithui thiini wa miturire itu ri aria matutire ri ni tukoragwo na anniversary kuria macinani niguo ni twakorwo kuririkano ya kuririkana maundu maria manakorwo ku ona thiguku icio ciothe tu celebrate aga by the way akoro ni ta Jamhuri akoro ni Madaraka Day ni tuhotaga kuririkana wiyathi uria twanakorwo naguo na twana struggle niguo tugie Gen Z ri mena light because also they are also remembering muthenya ucio so na kiria kone arenda wega kumateithia ni kumimake public holiday ndo igakorwo public holiday oto tuko na Madaraka ri onenwe ituo 25th kumenyekania ati Gen Z ni makuire ni maigirete bunge na mekiria atia so it is a remembrance kind of tondu wa heroes aria matutigire makirwithira bururi uyu tondu uria 2024 twatigikitwo ni magoti wena onondire apology o terahiukirio tondu president ni ara apologize the president we ko apologize na gukorwo atako apologize at the end of the day niwe wa kuite murigo ule wali munene muno ndokorwo finance bill yo ri ni areganite nayo ri na ni athikiriria youth yo hindi yo ri uti mundu ungi akuire uti mundu ungi arorunganire othe ni magietitwo na maikara thi na wetho solution ya bururi uyu because this country must work bururi no nginya ute wira koguo ni president ri ni aguire kigeranio mwaka ucio ona ungirora nginya uria gwaikarite ri kwari kuru muno but all in all we must move forward kia ni ahe andu anini nafasi ya ku corona anniversary kia andu mathie marurungane kia andu maririkane kia andu marurungane then 2027 2027 ni utha ici ni gutaratara thuku koguo 2027 ile na wadu me exercise their vote koguo no njurie ginya Gen Z na youth arika riakwa tutige tu uko gwicirwo rwa kururungana also change ekaumana na kure ria tugaikia toguo tokuga aruto must go na tutikoya ikinya ria kumuingata na kura because right now we have a very good opportunity ya uko tukimoigata twamaka muno ginya ithurano ici nyithia irekeka wakora andu anini matire yumiria guthigoikia kura no wakora voice ikonekana ta agency mata it is suppressed the way it was counting ukona ndira count so it must count let them come out if they want change because change will come from the ballot hale woni wakwa ni atiriri mundu othe wina kura na oroire kura thini wa campaign tuko kadire
kure yaroire ri kia kaingata nayo Ruto kana ae kumuingata kuringana na maoni kuringana na maoni make oto kwaragia tukaigata na tutireka undu uriku ucio na tutirona ni undu ucio na ku demonstrate undu ucio in a practical way tukura gwito ni ni ona itanambia campaign yakwa ya kurugama MCA ri the first thing ndirekire ni gutigirira ayuthi othe ni ma register na ni moya kura na ndaya mafundithia ndaruta wira munene muno wa civic education kumafundithia gwaikia kura tudu matiga koya kura na ndaya make sure ni moya kura ndachoka ndaya make sure the moya kura ri ni ndameka civic education na niguo korwo ni niguo magatema itemi inene muno thini ugaruri wa utongoria wa bururi uyu wanyita so that is the basic toge kata youth then from that we must also remember what happened na ni ndira regana na undu ucio ona utuika riu kore mashinani tha ici kiria youth aingi muno mararira mawira it is still the cry everywhere in the country ndathie mucemani ndathie tegitategia tumia gutiria ukona andu eri atatu ni marakwira mutongoria nyitirira mwana wakwa hebera mwana wakwa wira muikirie kambuni-ini yaku so ugakorwo nayo wathio handu ri kwina kiriro kiu thini wa matura maitu na kiriro kiu nikio tufati gukorwo tukihonia tikuga ati mirugano gutikarurunganwo acha tufati gukorwo tugiciria atiriri twakirite maira mara twereiria andu aitu thini wa manifesto ka tutina create haya tutanaikiria Njuguna uhoro wigie gucunga muhera gwa president kuri mbeu njithi kuri nao marauga ati ndungikihota kugura muoyo ona aria makiriho gucunga gwake muhera niguo gutuma bururi uhone icimureke ngwire bururi uyu witu ni rimwe ni uri tuthekia tondu riri you see president nima tutiraregania kihoya muhera no ona muhera ucio no tari urakinyira andu ri wega biu ri ningi ni arugama ni igatiriri wona moimira kuririkana acio moragirwo hindi iyo ri ni tukororana I mean why double speak on this side oroiga no acunga muhera on the other hand ningi ukoiga ati moimira ri kuririkana na no gikorwo hiyo na marakiumira mamukire muhera ucio waku ona matari maroimira ri already no wambiriirie wasi ndoi riu kiu nikiuria nitariri nitawe ugitigira rukiruru giaku and I think twina problem nene tondu thirikari ire twinayo ngwiciria ni irakinya handu igatukanirwo tondu ni ngwenda kuga Gen Z aria moragirwo hindi ya finance bill gutire mundu to even internationally andu acio thigũcio na nitwiriga gukorwo na demonstration sina maturity ta cia hindi iyo ona tigane haria borithi cia demonstrate against the people aria magwo go protect tondu nituoniraga wega biu anake acio na iretu acio moimagira na mai na gashifu ya kwihura tondu nimetigagira nimonaga no marikirio yitia gas kuringana uria meyonagira magacoka magakua firingi anocio for the first time tuonire demonstrations andu matari na mahiga na matari na andu na ningi riu anatigane guns iri cia cokire ikirehwo no ngifuatirira wega ukaria rais cia tumirwo politically nigetha kwirutaniria kwa Gen Z ri kuninwo hinya kuoneke ni useless kugo nino njuge undu ria wina bata muno ni wega thirikari iririkane katiba itu ya Kenya ria twahitukirie article 37 is very clear mundu wothe ena right ya ku assemble na angenda go picket a picket na ndungiuma Kenyans right ciao no utinde tariu reke ngwire ungihingiriria kanyau handu gakona-ini ona gikone ukaheaga iria kone urenda ugatharikira na nikaga gwa kumira we ndaika ya mwisho ni ukoiga nyau ni nditu gukira nginya muruthi na ndreciria uguo niguo ru thirikari ireka urathie andu ni marageria kuhil magerie kuhil thina ucio monire hindi iyo ucoke hindi iria marenda guka gu celebrate nigetha magietha njira ya kuhil ri ningi umahe mikana ni tweherie uhoro wa threats thina wa bururi wa Kenya na threats icio stirio kwa Gen Z tu gicimu kwina thina ungi tondu tariu ngirora ri oguo tukwaritie uhoro wa andu KRA thirikari itu niragwa mathabu muno tondu kambuni nyingi iria urona ikihinga irahinga ni tondu wa thina ucio wa penalties hefty penalties ciraikio ni KRA handu ha KRA icirie njira njega cia gucokia andu biacara-ini ri mambe ma wave
all those penalties nigetha andu a Kenya ri na huria biashara aria mekuo ri mahote kuyukiriria ringi mahote kuruta wira wega nigetha matwandikire anake itu mawira taru ira ndiraikitie kaundu thiini wa mitandao ya especially andu itu makandara tondu thutha wa kwaria na andu itu aiganda ni ngoretwo ngima request matuhere ciana citu mawira na ndiragia na chance ya at least one single civil engineer one of the companies ndirafuruti uhoro ucio thiini wa group cia makandara undu uria uramakirie ni ati by the end of na ndiraikirite guo kiroko I mean hwaini thaa 3 na turagirirwo gukorwo tukineana ritwa riu before the end of by 8 this morning what shocked me haha thimu-ini yakwa ndina makiria ma civil engineers mekite degree makiria ma anake 23 anake na iritu nacio ni amakandara to no marakionire that advert no riu ri no position imwe twinayo can you imagine ona my industry cio ni ciratuera andu ri riu ningi cierekere kuhingwo ni tondu ni muramahinyiriria na magoti I think we are not serious in Kenya na handu hatwicirie uhoro wa uria tugukiria mabiacara no waigua turathie gucina iginya iri cieho andu merugamitie kuria gikomba no gucina turacina ati tondu ni maregire kwehera riu wacinira mundu stoko yake ya milioni 2 kana iringire na ni thire atigwo naguo wa bengire tukoimirira tando wa Kenya sawa no tuguthie na mbere na ndereti ino ndikire na Njuguna Patrick Orondumwe na kama thiini wa studio ndenda turugie itha twambetikirio hanini ni ngukorwo gicokereria tuthie na mbere na tafarira ya uge waku na no wego thie na mbere na kunyandikira kwitukira njira citu citiganite ndugathie kuraihu Boss, chakula ya kuku imeisha yote. Nilinunua kilo 25 asubuhi. Hiyo wamekula yote. Utachukua kitu kanga manyoa. Utapigana na huyo kijana kwa sababu ya ubora wa chakula. Wewe unajua nini kuhusu kuku? Najua kuku wangu analala njaa na najua wewe hujalala njaa hata siku moja. Wewe Bugulu? Yes daktari. Kuna shida? Nanunua chakula lakini sioni faida yake. Chakula ya kuku? Kuja nikuonyeshe. Hawa kuku wote hawa wanampa mayai kila siku. Broiler ya wiki 5 iko tayari kwenda soko. Huyo ni mdogo sana. Ndio wadogo wamepewa lishe bora. Nimekuwa na mlaumu kijana wangu nikifikiria ati labda anauza chakula. Umesema ati inaitwaje chakula? Ni Joymark Animal Feed. Ndio. Joymark Animal Feed. Turudia ndo ni sauti. No are na ihoya koko hoya baba dukare kejeterere muno Yohana Rwaongi ye maidori dukare kejeterere muno ui dukare kejeterere muno Ungienda kwigwatira rwimbo ruru rutuike rugambi thiini wa thimu yaku ni uhuthu muno tondu no kuhihinya *860*411# dirikana Inoro nikuo mucii wa aini othe. Baby corns ni very sensitive. Uko mehanda otambembe no ni roro ukira mbembe tondu ihuragwo ndawa otamisiri from any no nginya hure ndawa ya kikunyu ndire maundu maingi ucoke umihure foria nyanya ithangu ria mbere ria keri ya gatatu niguo mundu njagia kuha nyanya kumagia hau kathi wohete o ria rakura o yakura after 2 weeks magacoka ringi makoha twacokereria na ni ngatho muno makiria ni undu wa we uratwarana hamwe na ithuĩ thiini wa tabarĩra ya uge waku muthenya wa ũmũthĩ harĩ muthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ. Ni ngatho Tito Waitito Muthe urajira ni urerorera session ya Inoro TV thegio kigo kuma okuria mwena wa Kibo na nindagikuona onawe mundu wetirwo Karis onawe ni urakirorera kurauga ati ndereti ni njaga muno makiria. Haya ndamenyithio mbere ya tuthiete na mbere na ndereti twambe tuthie kaunti-ini ya Nairobi. Aya ni tugukorwo tugithie thiini wa matura matiganite tuigue uge waku haria uragitwirorera. Aya mbere ya tugithiete na hau Kamau
kiumia giki ndomereri yaku kuri mbeũ njithi na kiria murenda gukinyaniria? Kiria turenda gukinyaniria, turenda kuririkana, unlike Mr. Ruto, ithuĩ we value human life. Mundu ni njugaga kuringana na woni wakwa ndatambũrĩte mũtũrĩre wa mũndũ, mwana wa mũtũrĩre wa mũndũ tohana mũtũrĩre ta wa ngũkũ, tondu angĩvaluĩte mũtũrĩre wa andũ tũtingĩrĩ haha tũrĩ ta bũrũri, na tondu ithuĩ nĩ tũvaluĩte mũtũrĩre wa mũndũ muoyo ona ahurũka, na mũthee abundithirie, mũthee Biũ abundithirie mũndũ athũire kĩndũ muoyo ona akua no athũire, na mũndũ endete kĩndũ ona akua no akĩendete. Rĩu andũ acio mahurũkire makĩrũagĩra bũrũri ũyũ, koguo no mende mũno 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 twenderee kũrũĩra bũrũri ũyũ, na nĩkĩo tugaga thakame yao ndĩgaitĩka in vain. Koguo njĩre andũ mbeũ njithi tukiumĩra tumĩre twĩna thayũ, tondũ na ithuĩ nĩ twendete thayũ, tutiendete gũtinda tũgĩteng'erania gũkũ nja, you know. Na thigari ici citũ rĩmwe nĩ cihĩtagia. How do you tear gas kairĩtu, yani kaena Crocs, sweatpants, thimũ, tear gas ũguo, na goka tu ukuga nĩ araririkana mũndũ, wacoka ũgatinda ũgĩteng'erania nake, ũrahũra atĩa mũndũ harmless, mũndũ tu nĩ arũgama nĩ iga kĩrĩa arenda, yani iyo exercise iyo ya power ndĩkoragwo ĩ njega. Na rĩu njĩre andũ anini nĩ twendere na gũtindĩka koci ĩno itũ, na tũtindĩke. Ũmenye andũ acio makuire moĩ-inĩ one time, na makuire mendete one time, koguo reke tukiuga ngoro ciao cihurũke wega, twendere gũtindĩka thabarĩ ĩyo ya one time, na andũ acio tukiumĩra tumĩre na bendera, tumĩre na marĩtwa mao, na family ciao nacio ciumĩre, tucakae andũ acio tondũ makuire wega. Na bũrũri ũyũ nĩ ũkoragwo na madaraka day, is nothing, is no difference. Tukaga kũririkana Kenya ũrĩa yarũire wĩyathi, na ithuĩ tũroka kũririkana anake acio arĩa marũire wĩyathi wa bũrũri ũyũ, tondũ bado not yet uhuru, we are not yet free. Koguo anake nĩ mamenye we are not yet free, tutire bado uhuru, tutire tũraũnyita. Angĩkorwo constitution ĩho na ndĩbuatagwo rĩ, tutakĩrĩ bado free. Angĩkorwo mũndũ biũ no ahũthĩre milioni 500 na ndege, ũguo tu athiĩ oya ndege, ũguo athiĩ athiũrũrũka gũthiĩ tu, nĩ athiĩ aka strengthen bilateral relationships with other countries. Ni sawa, no reke tuone mambere twambe tuone nĩ maciaro ma thabarĩ icio nĩkĩ. Namba 2, arahũthĩra mbia cia mũingĩ tondũ nĩ president, na ndĩkĩtwo nĩ mũingĩ, na ũthire mũndũ ũngĩũka kũnjĩra haha atĩ nĩ mũruti biacara ena mbia ciake arenda gũthiĩ ũrĩa arenda, ndanathiĩ biacara ciake, athiĩ biacara cia bũrũri. Na angĩkorwo arathiĩ biacara cia bũrũri, arahũthĩra mbia cia bũrũri, na mũndũ ũcio nĩ ahũthĩra milioni 500, ndege ĩyo ĩmwe ĩrarĩhagwo ithaa rĩmwe milioni 5, twĩ uhuru atĩa? Na ndege ĩmwe nĩ ĩrarĩhwo kotangĩoya KQ ĩmwe ĩkoragwo na andũ 180 people, na tigiti wa kuma haha nginya US nĩ 200,000, nduo yothe okombore yothe tigiti wa 200,000 andũ anu icio nĩ milioni 36 gũthiĩ 36 gũcoka, bilioni 70 nĩ ũthiĩte no karĩkia. Angĩkorwo biũ wĩna interest cia andũ milioni maya wahũthĩra milioni 500 ena andũ bũrũri ũyũ thaa ici ũmũthĩ kũu kwao Cugo wĩyo na kũu guothe gũtirĩ hena kũndũ gũtakoragwo na irathi njega, infrastructure ya irathi nĩ njũru biũ, barabara nĩ njũru biũ, kwĩna andũ mena mathirĩ pending bills. Tigabange ahũthĩrire 70 acoke 100 macio mana anyite andũ aigana ona mena pending bills marĩho. You know, priorities ya mũndũ cikoragwo ci totally different. Na nikio turaiga no je tuhuru, na nikio tukumira turirikane na keitu tumaririkane na tumere bado no turenderea tuigire ni mbwexe no muhaka tutindikane na mũndũ ũyũ. Patrick, ngirora wega thĩinĩ wa ũritũ ũrĩa ũgũkorwo kuo hoka nĩ biacara arĩa menacio na gũcitwarithia na mbere, thirikari ĩbatiĩ gwĩka atĩa gũbacĩrĩra andũ aya maraingĩra thĩinĩ wa biacara, tondũ na thaa ici ndigwĩciria he mũndũ bangĩte kũiga rĩu wĩra? Wambere andũ aingĩ thaa ici biacara nyingĩ thaa ici ciĩ kĩndũ gĩtagwo survival stage. Survival stage rĩ thĩinĩ wa biacara ĩramaanisha atĩrĩrĩ nĩ gũsurvive ira survive
na ira survive na kiria kinini kironeka na iti thini wa growth stage tondu ni irageria fiu go set targets uria igukura but ciathie kuria igakora gutiri na any opportunity ya gukura igi thrive kogwa akora biashara nyingi ni mundu ahingura akahinga riu ndiraigua handu ndirathiete thoko Deo ni mathe ya njira ati mundu uyu arokire ha mieri 3 arariha deposit arariha kiria renti ona ndanakorwo ani na mieri 3 ciake ciathira ri athia hingite na njira ucio ndi mundu wa mbere maroka mekite uguo wakora nginya riu ni kwagia vacancy nyingi muno niki tondu biashara itiretiria environment ya twithini wayo na mundu wa business yoda kwambia biashara akalitohwo neo ni muturire muno kogwo wakora ni kuraritoha muno na kihonia tu ni ithuĩ turore uria tubatie gwika ta bururi ta bururi witu tha ici hari okinyite handu atwicirie uria tugukorwo tugithondekera andu itu mieke mingi ya mawira watukuhota kunyita carbon ciganona tucinenehie ikoige compete at a global stage tondu riu tha ici uria kuhana urakora mabururi maria mathiete na mbere ta China kiria mekire kia mbere muno ni kwenda bururi wao riu akora bururi uyu witu mundu we arenda kuiya mundu athurwo arenda gwitongia mundu athurwo ndarikana macinani ndarikana andu aria megicagi wakora andu aingi muno ni maumia kogwo ni kiuga kihonia gitu ni twambe twende bururi witu coke tumenye ati bururi witu tungiuruta ikinya hari ori tha ici tungiutwara mbere atia ayuthi aitu othe mari macinani na aria thomuri tungimateithia atia njuguna kuma kure makandani atwira wega kauga atiriri aretirio tu mundu umwe ara post thimu yonde nekirwo gatheti-ini na already ari na andu 23 kuni kuonania atia ni kuonania atiriri na agwa kuu kwao ni kuiganda iri na gutire mawira kuri iganda ciakitwo gutire mawira tutiraririo horo atagwitu mukuru-ini kuria kiganda tuliona kiganda kimwe igire ithatu urauga nyingi kogwo ukona atiriri ona kwina iganda togwo kwina iganda ri kuri ona thina tondu iganda icio citirandika andu tondu already ne hinyiririe kogwo tukauga ati no nginya twethe kihonia na kihonia gikumana na utongoria magarurire metikire please kugarura na gucenjia iria ithikiria mari ya miaka ena ri ciambe cigane tu mwaka uyu wa muicori matikari ringi kimecirie riu wanjiko uria maeria maboga nimakumuruta haha thi mamwabatie nimaririkane maboga please nimaririkane mundu wa boda please no njire Patrick ni wega ukorwo tu practical mundu ucio ni aremetwo kuririkanwo miaka ena araririkanwo atia mwaka uyu ungi wa muico tikurira atiri ongera wanjiko atiriri athie ana rwimbo ndire-ini ira kanitha tumanagiririe iki rugendo-ini na twendane twi weru-ini riu tha ici ni ihinda twi weru-ini ndirarega twendane tunyitane no andu aya gutiri kindu fate ona ungimaririe gutiri kindu maiguaga na matingĩigua niguo mena kahinda kanini muno kamau gaukorwo makihingia uria mekire tha ici tutikiuga tha ici kiria budget ya turekirire ri tutingio tumatigire yothe mae gwika undu we must push ati budget iria irahitukirio ya mwaka uyu ri ni ku implementwo na tuoni uthii wa nambere thiini wa bururi witu ni ndiri andu aria maguaga ni mahingite hope ya thirikari ino gutigana nayo na kumiagira hope ni gwakinya next year still they have a responsibility na obligation ya gukorwo makiruta wira no jendi ati thirikari he igoti ringi ati tondu utie wira okurutwo we are still hoping that they know our budget eno twinayo ati kiria turaungania ni gikuruta wira na tunamahe kahinda gaka oga mwaka uriku uyu mare muori well and good ona utwika andu aingi rathikiria macinani ri toguo kamagura ugari andu aingi ni mateire mwihoko mwaka wa mbere wa keri wa gatatu wakana utie wira murute ogwo ri ndu wa guta mwihoko wa andu ri tondu andu ni mateire mwihoko ri hau ni kio raigua ri muruta kamau ri na aingi mahana take ndu ni njemanagia na okuria macinani ni mateire mwihoko naguo mwihoko ri mateire ni gukorwo mwaka wa mbere guti undu wekirwo wa keri na wa gatatu riu twerekeire mwaka wa gatano ni wakwa ndirate
gwathie wakinya December au ni ogatera, but I'm still hoping gwika undu mangika na trillion iria mara budgeteire thini wa mwaka uyu marakiongerera milioni 500 cia tiagas jitekerie Njuguna nyambe nguthuke guku county-ini ya Nairobi tucokererie nawe thini wa ndereti ino ya muthenya wa umuthi twambe tuigue uge wa aikari ya Nairobi. Ngatho cia mwanya muno studio na nima togo watariria muthenya wa umuthi tukimurika uhoro wigaine na watho wa kigina wa mwaka wa 2026 2027 muthenya wa umuthi ndirira munyaka gukorwo nginyitanira na aikari a matura ma Dagoretti Ndonyo na ria marakorwo magitariria hihi matanya mone makorwo magithikiririo na muno makiria mirurungano iria yukite ya kiririkano kia aria magerirwo ngero hindi ya mirurungano ya mwaka wa 2024 ni monete ta mabata mao makoretwo magithingatwo. Ni hamarito makwa njitagwo Jose Maina kana Smartex niguo manjui maoni macio marekirwo ma financial bill mahitia maria ni ndironire manene ni ati matinahusisha mwananchi wa ground tondu matinathie ward level maundu macio gikorwo githurano gikagirwo ward level ugathie kindu gitagwo polling station niki gitumaga financial bill yakiariririo andu matiukaga ground-ini guthomithio kuma haria ground-ini thi haria meikagiria kura tondu magione uko ni marahusisha mwananchi ri mathie ground level kuria maracaguranira mete ward level wetwo micemanio kou neka advertise wega toria githurano kia advertiseagwo magatuika ni mahusicagwo makahusicwo guthondeka kunania maoni mao na tugacoka tukona maoni macio ri ni matwarwo no riu kire gwetagwo public participation ni andu magetwa nini onoko matigwetwo withia tari kulamba stamp mathi kulamba stamp koguo undu ucio wa financial bill ni ukage ground level mundu ucio withi akorio uria arenda na akaheana maoni make. Niĩ no njerire mbeũ njĩthĩ atĩ mĩrũrũngano nĩ mĩtĩkĩrie thĩinĩ wa constitution itũ na nĩ wega kũririkana acio makuire tondũ makuire makĩhũrĩra kĩhoto kĩa mwananchi kana kĩa mbeũ njĩthĩ no ũrĩa ingiuga nĩ atĩ tũtingĩkorwo tũhinyĩrĩirio nĩ biacara mũno gũcoka gũtuĩke andũ mekũrũrũngana magĩthũkagia biacara reke andũ marũrũngane mũrũrũngano wa thayũ mũndũ nĩ agũre biringi gũra vuvuzela wenda ugereria demonstrate uteguthukia biashara ya mundu nigetha tutige gukorwo tureyukireria guthondeka biashara na iria ingi ni guthuka cirathuka. Amaretwo ngetwo Amos Njoroge wa Kamau muikari wa guku Dagoretti na uhoro wa finance bill no njuge ti hega tondu wajikura na teterwo na maundu maya mao makuhetukagia maundu ngina matokite public participation ni matuiguithagia uru muno no twende hindi wengi gukihatuka undu tukamba kumanyithio mbere. Njitagwo Peter Ndongo de muikari wa guku Dagoretti watho ucio urahitukirio wa finance bill tutinona ta thirikari irarorire Wanjiku na njira iria yagireire tondu gwa kahinda gaka thirikari ndirathikiriria Wanjiku ireka maundu maria irenda kuringana na maoni maitu na ni yagirirwo ni gututhikagiriria tondu ithuĩ turakiruta mbeca icio ira marathie kuhuthira koguo ni magirirwo ni makihitukia finance bill yothe magakoragwo magituthikiriria uria maoni maitu mangikorwo makienda kana uteithio witu ungikorwo kienda tuteithike. Ni finance bill ni kwaria nirahatiriria muno na nirahatiriria Kenya ingi muno tondu ngikarone atiriri employment yithi cost of living e iguru gutire hindi ungikorwo kiruta wira kuma rucini thaa 11 Ndi ukikota kuruta wira kuma rucini thaa 11 ugitwarithia ngari na wathie haria ugakora nginya weha maguta nirakuhinyiriria. Nĩ ngatho otoguo wakigwa studio macio nĩ mamwe ma mawoni ma muingi wa matura ma Dagoretti Ndonyo magĩtarĩria harĩ na bata thirikari gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria mawoni ma muingi na mũno makĩria gũkorwo ĩgĩthingata mabata mao handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Dagoretti Ndonyo gũkũ nĩ kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Ngatho Wainaina wa Kamũkwa na nĩ wakĩiguĩra uge wa aikari gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Njũgũna tutanathie thĩinĩ wa uge ũcio he kaũndũ kugaga ngwendaga ngwĩciria hĩndĩ ĩyo nĩ discussion ĩrĩa ĩkiuma igũrũ thaa icio nĩ ngwendaga kwĩra my brother niĩ kũmũ-disappoint kidogo tondu woguo twiga twihe mwihoko nĩ mũthũngũ oigire atĩrĩrĩ action defeats inaction and hope is not a strategy. Thank you. Tondu at the end of the day mwihoko ũrĩa mũnene a Kenya marĩ naguo warĩ mwaka wa 2022 hĩndĩ ĩrĩa maingĩririe thirikari ĩno. Mwihoko ũcio rĩ nĩ kũrarĩ na ihinda rĩiganu rĩa gũprove atĩ mwihoko ũyũ wa a Kenya nĩ ũgũkinyanĩra
it's so unfortunate that thirikari ĩrĩa yarĩ na population na yarĩ popular muno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩrĩa yanathurwo most popular weheretie ya Kibaki ya 2002 ĩyo ĩngĩ yathurĩtwo na yarĩ na ngumo nene muno yarĩ ĩno ya William Ruto. Yarĩ president witũ arĩ na goodwill kuma kũrĩ a Kenya na nĩmamuhete nginya numbers thĩinĩ wa parliament, both Senate and the National Assembly, kũrĩa maũndũ make mangĩgũthĩra ihiga. It's so unfortunate that thaa ici rĩu harĩa tũkinyĩte a Kenya aingĩ rĩu mararigwo mũthenya ũrĩa ikinya rĩ tweherie thirikari. This year mwaka ũyũ niĩ nĩguo ndĩrarusire hope kabisa, tondũ ndĩra expectete kuona measures njerũ njegega ikurehwo na finance bill ya mwaka ũyũ. I expected kwambĩrĩria kuona mbeũ njĩthĩ kĩamba kũrorwo. Wa mbere okorwo nĩ ta andũ anake aitũ na airĩtu aitũ rĩ nĩ marĩ na kwĩna ingĩ mũno makoragwo na entrepreneurial skills, marenda biashara na gwĩka biashara na mena mwaki ũcio. Unfortunately nginya onao gũtirĩ preference maraheo nĩ thirikari, na thirikari nĩ yũĩ wega ndĩngĩhota kwandĩka andũ aya othe. No koguo korwo no mahote gũthondeka policies njega cikũhota kũmateithia maingĩre biashara-inĩ, the better. I expected some of the proposals ta iria niĩ ndanaheana, niĩ nĩ heanĩte proposal hĩndĩ ĩno kũrarĩ na public participation na ngera ambunge aitũ korwo no metĩkĩre we need to give tax holiday to Kenyans, to young people. Nĩ tuge mwanake mũndũ wothe wĩ mĩaka 35 and below na nĩ arenda kwambĩrĩria biashara tondũ nĩ maragĩũkĩte na story ĩno ya nyota program. At least wakorwo nĩ ũrenda matuĩke sustainable thĩinĩ wa biashara, abo mahe tax holiday, nĩ matige kũrĩhio igoti nginya biashara ciao cihote kwĩrũgamia. Anake na airĩtu aya marahũthĩra tũbeca tũnini mũno twĩta capital, na nĩ waigua my friend haha akiuga mũndũ arathiĩ akaiga biashara. Ona ndĩrona the first anniversary andũ arĩa mathire maigire biashara hĩndĩ ĩrĩa Gen Z moragwo 2024 rĩ 2025 ĩgĩkinya matiarĩ biashara, nĩ ciakoretwo cietwo nĩ mwathani biashara icio. No marathiĩ gũcerekera. Ũguo nĩ kuuga atĩa at the end of the day tureka maũndũ ma PR as opposed to the real issues, na tũngiuga ithuĩ ta a Kenya tũrime-inĩ na hope it will be disastrous for us. Nĩ twagĩrĩirwo gũ speak out ta rĩu rĩ na nĩ ngũcoka ningĩ kũrĩ ambunge aitũ na nĩ nyendete mũno kũheana example na kũrĩa nyumĩte nĩkuo ngĩoyo wega. Ũngĩrora ta rĩu kũrĩa gwitũ Makandara constituency mwaka wa 2024 rĩ personally niĩ nda invited president gwitũ kũndũ gwĩtagwo Bahati na agĩũka na nĩ njũĩ mũmbunge wa kũu nĩ ambire gũticĩka nũ ũcio wĩtĩte president na agoka na no nĩ agĩcokeirwo nĩ president that time. Hĩndĩ ĩyo tũtiakinyanĩtie kwaga mwĩhoko hau tondũ no twarĩ na mwĩhoko atĩ maũndũ nĩ merekeire kwagĩra arĩ 2024. Na kĩndũ kĩmwe ndirikanaga wega twa request rĩ tondũ thĩinĩ wa Makandara constituency tũtirĩ na enough day secondary schools thĩinĩ wa constituency ĩyo, and I requested na and even the MCA area MCA na akia request atĩ korwo no tũhote kũgĩa na a day secondary school handũ hetagwo Morrison harĩa Bahati, no tũhote gũteithĩrĩria na ciana citũ cione gwa gũthiĩ thukuru nigetha iria citakũhota gũgĩthiĩ boarding cione gwa gũthiĩ. And then the president promised na agĩtwĩra next week nĩ agũtũma andũ akia ministry ya education make assessment. Of course they did that. Na ndoririe president hĩndĩ ĩngĩ kimũria rĩu nĩ mwaka nĩ wathira na thukuru twerĩtwo nĩ kwambĩrĩria immediately. Rĩu rĩ kaĩ gwathire atĩa na nĩ ndakinyitire anja yake tondũ nĩ akĩnjĩrire rĩu maũndũ mangĩ rĩu no nginya member of parliament eke forward. Rĩu kĩũria kĩrĩa ndĩroria nĩ atĩrĩrĩ no nginya gĩtwambĩrĩrie kwĩyũria ciũria to president tu wiki tũkũrora harĩa igũrũ, no nginya tũikũrũke nginya tũrore nginya ambunge MCAs MPs governors senators twĩyũria atĩrĩrĩ oni marahota kũruta wĩra wao na ũigĩrĩrĩki kana no still tondũ no twĩhithe bado na ndeto cia one term na two term. At the end of the day twĩkore ningĩ twacokio andũ incompetent andũ magũtũtũria o thĩna-inĩ ũrĩa ũngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ndĩyũragia nĩ atĩrĩrĩ ta rĩu thaa ici rĩ twĩna priority nyingĩ mũno cia kuga nĩ tũrathiĩ gwaka gĩkomba kĩu nginya tũgakinya handũ tũgacinĩra andũ nĩgetha mehere tondũ nĩ ũrenda gũkĩhũthĩra space ĩyo assuming tondũ nĩ gũgĩcinwo kũragĩcinĩrwo. No rĩu rĩ andũ aya ũraingata rĩ
neo ciana ciao iraremwo nĩ gũthiĩ thukuru neo ciana ciao tarĩ ũracitumĩra capitation nigetha ithome neo andũ arĩa maraingatwo nĩ landlords nĩ ũndũ matirahota kũrĩha rent and to make the matters worse na thinki gwitũ Makandara twĩna thĩna makĩria tondũ tarĩu gwitũ rĩ Makandara rĩ area nyingĩ kũu rĩ andũ aingĩ maikaraga kũrĩa Bahati Jericho Maringo kũu nyũmba iria ci kũu nĩ cia kanjũ nĩ iria ciĩtagwo cia kanjũ in quotes o tondũ no tũgĩ question akabiũ nĩ cia kanjũ no rĩu thaa ici rĩ andũ acio aitũ maraikara na hahu matiũĩ rũciũ rwao rũhana atĩa tondũ no marerwo nĩ magũka kũmomorerwo nigetha gwakwo affordable housing kiuria kĩrĩa ndĩreyũria na ti threat hũthũ tondũ kũrĩa Makongeni already it has happened Makongeni gũtitũraga andũ nĩ mamomoreirwo na gũkĩambĩrĩria mĩako ĩno ya manyũmba no rĩu thaa icio ngĩyũria rĩ I have always asked even the government officials hĩndĩ ciothe ndacemania nao mũngĩũka atĩa gũtwĩrĩra atĩ nĩ mũgũtũhe nyũmba nĩ ũgũkorwo ũmomorereire twĩna cio ũtwakĩre njega atĩ nĩ ũgacoka ningĩ ũtwĩte tũcoke nyũmba icio njerũ mwaka yet twĩna so many open spaces within Makandara constituency iria ci cia thirikari spaces mũngĩhũthĩra mwake nyũmba icio tondũ mũkĩrĩ na so passion mũkĩrĩ passionate na manyũmba rĩ mũkĩhũthĩra spaces icio mwake manyũmba manyu mwarĩkia rĩ mũkĩrute andũ aya nyũmba ici ngũrũ makĩingĩraga ici njerũ no ũcio wĩna ũmĩrĩru wa kwĩhoka thirikari irarema kwĩhokeka I mean no nginyagia twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ public participation has to be done and it has to have a meaning ndũngĩũka wĩre andũ umamomorere na mũtinaiguanĩra the next course of action gũgũthiĩ atĩa acio no mamoreire kũrĩa Gĩkomba ningĩ no ũramoreire Uhuru Market rĩu ningĩ ũcoke mamorere kũrĩa rĩu ningĩ mathiaga kũrĩrĩra it's unfortunate abonyitirira hau Kamau reke twambe tuthie nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ twambe tũigue uge wa mũikari wa kaunti ya Nyĩrĩ. Thengi muno rakorwo kinyamukira wega kuma kaunti ya Nyĩrĩ muthenya ũmũthĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgĩtanyĩtwo tarĩki 25 mweri-inĩ ũyũ na arũrũngani rita rĩrĩ makiuga marenda gũkorwo makĩririkana andũ arĩa makorirwo makĩrogwo nĩ maabitha a borithi thĩinĩ wa mĩrũrũngano ya mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku mwaka wa 2024 na mwaka wa 2025 na ũndũ mĩrũrũngano ĩno ĩkoragwo ĩkĩhutia biacara na njĩra ĩrĩkũ tuonaga kaingĩ mĩrũrũngano ĩno arũrũngani marakorwo makĩrũrũngana magĩtetia mũtaratara wa kigina wa thirikari na mwaka ũyũ nĩ urakorwo ũkĩtuka kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri tukokĩrĩkani na ahũri biacara thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyĩrĩ magĩtũre biacara ikoragwo ikĩhutio na njĩra ĩrĩkũ na rĩrĩa gwakinya nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere nyende ũkĩambia na rĩtwa rĩaku ũgĩcoka gĩtũre hi mĩrũrũngano nĩ ĩkoretwo ĩkĩmĩhutia na njĩra ĩrĩkũ. Thank you nĩ ũndũ wa kũria kĩũria kĩega niĩ njĩtagwo Ibrahim na njuge atĩ nĩ ni chairman wa Kenya National Chambers of Commerce and Industry thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno ĩkoretwo ĩrĩ kuo nĩ ĩrehete hathara na ti ya mirioni ĩmwe nĩ ya mirioni nyingĩ tondũ nĩ ũgũkora maũndũ marĩa mathondeketwo nĩ thirikari nene the investors nĩ ũgũkora atĩ maũndũ macio rĩrĩa kwagĩa mĩrũrũngano nĩ mokaga gũthũkio na gũgakorwo atĩ kwĩ hathara nene mũno ĩronekana ũhoro wa kũrũgamia bũrũri ta mũthenya ũmwe ona ithaa rĩmwe gũtaga kũrutwo wĩra nĩ maũndũ maingĩ mũno makoragwo manyitanĩte marĩa mangĩtarwo kĩhathara moke millions nyingĩ mũno cia Kenya shillings so tukona atĩ mĩrũrũngano ĩno kaingĩ rĩrĩa ĩrekwo nĩ ĩroka ĩgakorwo atĩ ndĩrateithia mũbiacara ũrĩa ũrĩ kuo na andũ a biacara nĩ makinyĩte kũrakara rĩu na kĩrĩa tũroria nĩ atĩ andũ arĩa magũka kũrũngana tondũ ũhoro wa gwĩka maandamano nĩ haki ĩrĩa ĩheanĩtwo thĩinĩ wa constitution itũ nĩ tũkũmoria atĩ meke mĩrũrũngano ĩyo na matige gwĩka mĩrũrũngano ĩyo macoketie mawĩra-inĩ ma andũ kana gũthũkia infrastructures iria irĩ kuo thĩinĩ wa mabiacara koguo no tũrie thirikari nene na thirikari nini ũhoro wa kũnyitanĩra na andũ a biacara ta andũ arĩa makoragwo magĩthondeka wonjorithia na kana ikonomi rĩa bũrũri manyitanĩre nao nĩ ũndũ wa kuona atĩ rĩrĩa gwoka maũndũ ta macio no tũkahoya tũigĩrwo ũgitĩri ũrĩa wagĩrĩire nĩ thirikari. Thengi mũno ngongeni na mũikarĩri gĩtĩ wa onjorithia anini thĩinĩ wa taũni ya Nyĩrĩ arĩa magĩtagwo andũ a mĩarĩro hihi andũ a mĩarĩro mahutagio na njĩra ĩrĩkũ rĩrĩa gwakinya nĩ kwagĩa na mĩrũrũngano. Thank you hamarĩtwo njĩtagwo John Mwangi nĩ niĩ mũikarĩri gĩtĩ wa onjoria thĩinĩ wa taũni itũ ya Nyĩrĩ njuge atĩ mũthenya wa ũmũthĩ no wega tuge atĩ nĩ tũreigĩrĩra mweri 25
mweri uyu wa gatandatu ni gwakorwo na mururungano kana commemoration ĩgiĩ kũririkana ikuũ iria ciahanĩkire mwaka-inĩ wa 2024 ikuũ cia Gen Z. Njugi atĩ nĩma nĩ kĩhoto ayuthi aitũ kũririkana na mũno makĩria kũ commemorate nĩgetha gũkorwo makĩonania solidarity ya ũrĩa gwathiĩ na mbere mũthenya ũcio. No wega njugi atĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya maandamano marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere nĩ makoretwo maandamano matarĩ ma thayũ, maandamano makoretwo ma kũhinyĩrĩria ahũri biacara na mũno makĩria kũrehe wagagu thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ tũkwenda kũmehoya twĩnyihĩtie mũno atĩ mũthenya ũcio wa mweri 25 nĩ twĩ nĩ mwai kwĩbanga reke gĩkundi kĩrĩa gĩkoragwo kĩna maũndũ megiĩ gwĩciria gũthiĩ kũbunja biacara cia andũ mũthenya ũcio to nĩ njũĩ nĩ mabangĩte kũna reke tu makareka gũgakorwo na thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, makakorwo na coordination mebange tondũ twana mebangĩte hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha na oho ahũri biacara aitũ othe thĩinĩ wa Kenya handũ twarũma na mũno makĩria thĩinĩ wa taũni itũ ya Nyĩrĩ mũthenya ũcio mũndũ ndagaikare nyũmba nĩ tũkeithwo othe mawĩra-inĩ maitũ reke tũkorwo twĩ hakuhĩ tũkuhĩrĩirie na nĩgetha tũhote kũgitĩra tũngĩkona mũndũ o wothe na meciria makwenda kũlut kana kwenda kũbunja nduka ya mũndũ ithuothe tutahũri biacara reke tũkorwo tũnyitanĩte na nĩgetha tũgitĩre biacara citũ. Otherwise nĩ tũraheana warning tukauga atĩ tũtiketĩkĩria gĩtoi ona kĩrĩkũ gũka kũbunja na kũiya indo cia andũ. Thengi muno nĩ wakĩiguĩra kuma kũrĩ ahũri biacara na aikari gĩtĩ a biacara itiganĩte thĩinĩ wa taũni-inĩ wa Nyĩrĩ makiuga o matigetĩkĩria andũ gũka gũthũkangia biacara cia andũ arĩa angĩ mũrĩre kwagĩa na mĩrũrũngano biacara nĩ ikoragwo ikĩhutio na njĩra nene na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ngĩcokia Mwaro studio niĩ ngĩtwo Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri wa Mbogo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na riboti ĩyo ya Theuri nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũtwara thĩinĩ wa kahinda kangĩ ga gũikĩria tũgĩcokereria tũgũcoka na ikereka rĩa mũthia ndũgathiĩ kũraihu. Wewe ndio hii kitu inanichafua. Igatinga wega kana ume. Gaka ndingĩtiga nĩ tũthiĩ ngamuonia wĩra wako. Kũndũ nĩ gũkũ gwa kahinda ka mĩaka 8 rĩu ngoretwo ngatinangia mathogora ma buroti gũkũ Top Care na nĩkĩo aikari aingĩ a gũkũ Juja na Joska magũrĩte buroti na Top Care. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000 na kuo gũkũ Joska Kagudo Road tũtũrĩire maĩ ma borehole tũgakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Tukuharĩrĩirie Inooro mĩaraho mbeũ njĩthĩ kũũrio metheme na kũhũthĩrwo gũthararia thayũ wa mũingĩ, arĩmi gũthũkangĩrio mĩmera yao nĩ mahiũ ma arĩithia Igembe ya rũgongo, na itũra rĩa Gomongo Kutus kũgĩa na riri mwerũ. Kwegera rĩu ndĩ wa Jesu ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *811 *271#. Ndacokereria na nĩ ngatho nginyagia we ũrathiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrona nĩ ũracangĩra na njĩra nene na andũ marakiuga nĩ marakenio nĩ ũrĩa mũragĩcira. Rĩu tũgĩthiĩ ikeno ũguo kahinda kau President William Ruto atigarĩtie nĩ atĩa angĩkĩra bũrũri wa Kenya ũcokie thayũ? Well, ni no ndĩmũhoe angĩkorwo nĩ thakame yake nĩ ya mũndũ na nĩ warm, nĩ thakame hiyo mwĩrĩ thĩinĩ wake, nĩ make sure
bũrũri nĩ wanyitana na wacokanĩrĩra hamwe nĩ atige gũtinda akĩgayania bũrũri na gũtinda akĩheana na kwaga kũingĩrĩra maũndũ marĩa marahappen bũrũri nĩ atige gũkira goons igĩũka gũthũkia biacara cia andũ na kũrũrũngana mĩrũrũngano-inĩ nĩ atige gũkira goons ikĩingĩra kanitha nĩ tũronire haha ciraingĩra kanitha cikaiya thigari cirũgamĩte ũguo cikarora my friend harĩa tũgũthiĩ na mbere harĩa twerekeire thayũ wa bũrũri ũyũ wĩ staking at a very high rate tondũ mũndũ ũcio ũrona ona thoni na ndiũĩ bũrũri ũyũ kiugo ugire bũrũri ũyũ nĩ kwendwo wĩcirĩrio kerĩ tondũ yani mũndũ araingĩra kanitha akaiya mũndũ akaiya ageka atĩa na mũthigari amwĩroreire ũguo the match mũthigari nena mũcinga ũcio no mũthigari the same ndangĩ egũka kũratha mũndũ uroka uratetera nginya mũthigari ũcio we mwenyewe nĩ twĩre president nĩ ndĩrenda kwĩra president nĩ atie gũkorwo mũndũ ugire hypocrite ehinga nĩ a face maũndũ ũrĩa mahana nĩ oke metha-inĩ athikĩrĩria andũ nĩkĩo korwo mũndũ ũmwe listening here na kũrĩa gwitũ ithuĩ tũramera turera mũndũ gwĩtwo president aga gũthikĩrĩria no wega nĩ tũkũhorera no kahinda nĩ gakinyu na no mũhaka angĩkorwo mũndũ ũyũ na mũndũ ũyũ gwĩtwo Njũgũna angĩkorwo we nĩ atete mwĩhoko na Njũgũna nĩ ndaigua to mũndũ ũguo nĩ mũndũ wetaga president ũka nginya mũmbunge akarigwo nũ ũcio ũrete president gũka constituency-inĩ ĩno kuguo nake Njũgũna nake no tũmũtũme kĩama ũguo tondũ no amwĩtĩte na agagũthikĩrĩria rĩ namba yake ũkĩrĩo nayo ongorwo ndũkĩrĩ nayo ti tene ya president ũrĩa ũkũmũkinyĩra no ũmũkinyĩre ndagũtũma kĩama ongorwo ndigĩkĩrĩ mũthuri no nĩ ngũgũtũma kĩama ndiwĩre mũthuri ũcio nĩ mũthuri nĩ mũkinyĩrĩru rĩrika rĩa baba mwĩre mũthuri nĩ ciĩko tigũtinda agĩaria mũno kwaria mũno no ningĩ tondũ we nginya we hope nĩ agĩthirire we mwĩre tu nĩ ndagũtũma no rĩu but it is hard harĩa tũkinyĩte ta bũrũri atĩ tũra celebrate ikuũ cia andũ yani it only took one call it could have only taken one call na 10 minutes 15 minutes meeting kuhoreria andũ matatũ mũgomo ũcio ndũka happen no ndagĩka ya mũico gwakuire andũ 12 gũtirĩ kĩndũ mũndũ ũcio arĩaria reke ngwĩre ona angĩaka bara ĩra connect expressway nginya Matu-inĩ tũgathiaga Sayuni na tũgacoka na gũtirĩ andũ maragera no kũraga aroraga andũ no kũraga aroraga cioneki cia andũ tax you know as a student of procurement na finance ndũngĩhota kuderia tax base ucoke expect kuoya mbia cikũigana no mũhaka broaden the tax base uthondeke environment njega andũ mahũre biacara no rĩu tondũ we ciake nĩ cirahũra thĩ tondũ mwanake wake ndĩronire arenda kuoya matatũ kĩrĩa stage ya matatũ cia mũingĩ haha yothe ĩkoragwo nĩ tarĩ we ũroka ngina yani gũtirĩ sector mũndũ ũyũ ataraingĩrĩra nĩwe president ona mbere nĩ ndigagwo president akoragwo na mathaa macio mothe ko no president ena makambuni matumbĩ-inĩ matatũ-inĩ biacara ĩrĩa tu atarĩ nĩ ya nduthi na nĩkĩo rĩu iria akiuga cithiaga na maguta ma tawa no president nĩ tũkwenda tu tafadhali twagũthaitha korwo wĩna mũtongoria ũthikagĩrĩria mũtongoria wĩna gũtũ na ũkaringwo na mũndũ wĩna tha na andũ na mũingĩ gĩcimo tondũ ndatũmwo rĩ I think no njitĩkĩrie tondũ ndagĩtũmwo nyambe njuge ndũĩ mũthũngũ rĩ mũthũngũ oigire atĩ doing the same thing using the same strategies and expecting different results is insanity na tondũ ndikũkĩenda gũgĩtuo mũndũ ũtete mbaũ rĩ reke njuge niĩ nĩ ngoretwo na mwĩhoko na thirikari kwa ihinda inene na niĩ nĩ ngoragwo ngĩgeria mũno gũkinyia ndũmĩrĩri ya kuga atĩ gũkũ tondũ niĩ kĩndũ kĩrĩa itetĩkanĩtie nakĩo nĩ atĩ tondũ wĩ mũrata wakwa
riu tuge atiri tutuike sycophants no nginyagia tumenye generation itu na generation ino ithutha witu uhoro wa gutuika ati andu ni magukorwo hindi ciothe makoinamirira mundu based on relationship ucio ni muhituke ni mahinda tondu tungika uguo future itu niyo affected no ni no ngiuge atiriri munjitikirie tu muthuri tono wa nduma unjitikirie nie ndigakwariria president kana thirikari tondu ndimiariirie kwa ihinda unjitikirie tu njaririe muingi na muingi wa Kenya ngumwira atiriri ihinda ria kahindi meruka ni ikinyu no nginyagia andu matige guikara ta mataraerewo uria bururi wao urathi a Kenya aria tutongoragia ona Ngai atuhe chances cia gutongoria haria hothe uratongoria ri ona ku kiama-ini kana munanda-ini ri ti andu akigu no haria makwihokeire magakwira weri tutongorie na koguo no nginya a Kenya nao ma exercise monanie ugi ucio wao na njira ya gutua matua makinyaniru taru ko hinda riri na nie no njitikirie hutie kaundu ka andu a Nairobi kidogo ungirora guku Nairobi ri ni tukoragwo na gathina taru tha ici andu aria 90% ya andu aria uraigua marahirirwo kuria Gikomba ri ni maraigua ruga eno ndiraria 90% and that is a fact undu uyu ri ungirora andu ingi aria merekeire kuona thina kuria Bahati na kuria kungi na Maringo ri ona ni njui ni maraigua ruga eno ndiraria aingi ao but then no nginya tukeyuria atiriri tondu twagire atongoria aingi no utongoria gutire so many leaders but very little leadership na ni amarehaga atongoria aya we Wanjiku niwe urehaga atongoria a muthemba ucio na tumarehaga twambagiriria tha ici taru miaka iyo enari gutire mundu uratindanagira na Kenyans ona we Wanjiku ri urageragia gukinyira mubunge waku ndungimuona urageragia gukora mu MCA waku ndungimukinyira urageragia kwariria president waku ndaramuigu no ru tha ici they will be very much available ni kihinda gia kumona na mumone fiu na andu angi aria makoretwo magifora ifeti cia muingi ufora besha from the public coffer makigeria gucokaniriria besha nigetha ciuke kwanyu moke mamugure nacio taru ni muronire thiini wa county government ya Nairobi the other day officer munene wa thirikari akinyitwo na million 65 gwake nyumba urenda kunjira na muthuri ni ekire ithabu ria million icio billions riu urenda kunjira million icio 65 araigite nyumba nigetha ndakage cia kugura iria afatara I mean besha icio ri ni besha iri cihaririirio we ukaga besha cia utungata wa health ukaga besha cia thukuru ukaga besha cia SHA na kuria kungi nigetha besha icio ukioha kuona cio kwambiriria riu going to August next year riu ri ni no nyende njuri andu itu gwakinya ni hinda riri twihuge muno ni ndikumwira mutikoe besha na mungiona nyingi mukandehera no ni ngwenda kumwira wona watua gutua matua umeki sure utongoria uria urathura ni utongoria uria ugutwarithia haria hangi urabatara gukinya andu aria tuikaraga Nairobi na ithui twina gatigithio na ndiroigo guo tondu Nairobi niyo capital city na ithui guku ri investment iri nyingi ri ni njui ni cia andu aria maraigua ruthumi ruria ndiraria unfortunately kwithe no mwe twinaguo ungithie estate citu taru nie kuria gwitu makandara ni nduraga kuo muno na and I can tell you uthiaga ugakora andu itu especially the middle class andu a biashara na andu a pay slip andu acio aingi muthenya wa githurano moyaga maguru magathi icagi-ini mamioyaga tari holiday in fact ugakora aingi ao ona kura maikagiria gicagi nigetha mundu muthenya wa githurano wakinya akainuka ati athi kugeithia mamu wao agacoka agathinika miaka 4 atakuheo basari mawira ma NYS ndagiona mawira ma jeshi ndagiona TSC keheano ndagiona tondu wa mbere mundu ucio ri aikaraga guku miaka 4 na nuthu no muthenya wa githurano agathi gicagi tugatongorio ni andu matari na uigiririki na andu agutubora handu ha tugie na atongoria aria mangituteithia ndenda kuria andu itu especially inyu muikaraga Nairobi mundu wothe uikaraga Nairobi make sure kura yaku woera guku Nairobi nigetha matua tugitua next year tugatua matua ma andu aria tukwenda mamenyerere indo citu tutige guturaga guturiraga ni ndu indo citu kuharaganio aria mangihota gukorwo kuria gwitu makandara make sure no aingira hau makandara IBC office iyo hakuhi na Huduma Center uthie wandikithie kura yaku remain guku
kuria uturaga uthukumagira na kuria uthomithagiria ciana ciaku it is so sad gicimu thaici kuria ndi Nyoro gwakere Kiharu mena kaburu na mena kiria tairo thukuru na kinaki ciana cia Kiharu muthi umangienda kuona thukuru cina rukungu no ndi mahe chance moke kuria Makandara ni magohota kuona kundu thukuru cina rukungu ciana cina mathina maingi muno ku ni magohota kuona mathina maria tuhitukagira it's so unfortunate at the constituency thĩinĩ wa Nairobi kuria iganda ciyũrĩte no ciana citũ citingĩona mawĩra just because gũtirĩ na kĩndũ gĩtagwo andũ mena capacity ya gucokanĩrĩria atongoria ya investors a Makandara matuteithĩrĩrie kuoera ciana citũ mawĩra. Okay, ketombe tuigue Patrick nake rĩu tũgĩthiĩ mwaka ũyũ ũngĩ kana thirikari ya Kenya Kwanza kandarathi ĩrĩa menayo na Wanjikũ nĩ ya mĩaka 5 na ĩrathira mwaka ũyũ ũngĩ thaa ici kwĩ ũndũ ũngĩkĩka tũcenjie mũtũrĩre? Nĩ wega mũno Gĩcimo. Itena gucokeria ri kuri rugano rwarehwo ni ywa Korigo gwetwo Theuri wa Mbogo kuma kuria witu Nyeri na mahinda maria arehe rugano ruu ri ndona ciamani witu uria tutongothagia kuria Nyeri thiini wa biashara nauga woriria nene muno muthenya wa Thursday ni biashara na ni horo wa ma na to Nyeri nginya Murang'a andu aingi turauta biashara na mawira woriria itu ni muthenya ucio kana kira gitu giothe twethete kinini ri kana gigathukio tondu andu mararihwo guns makarihwo makahe mundu 2,200 maoka magathukia biashara wakiuria atiriri biashara niyo yuma na thina wa kiririkano kana finance bill koguo ri ona tugikamirira rungano ri mundu ni atigae na biashara yene mundu ni atigae na supermarket yene mundu ni atigae na kindu kiu kiene kiagite we ugiko wina thini wa mururungano ri be genuine rugama na gatiba na kihoto giaku hitukira street nation na thayo tiga kucina ngari ya mundu tiga gucina supermarket ya mundu koguo ni no ndimorio that is a message ti atuma kuri andu aria makarurungana na mundu wakorwo akirurungana ri ndurungana na thayo tiga na biashara ciende tafadhali tondu riu tura account losses tugafuta andu mawira tondu biashara ni hiriro na bado uririkane supermarket icio kana duka icio stock area twareirwo ni andu acio matiko marihite nginya mathire macio koguo kora mundu ucio dia ciniro supermarket ndanahota nginya kuriha ki andu mamu supply the products igacoka nayo carbon area gutwarite ikagia thina so is a whole value chain iraumia koguo iyo nio wale yakwa undu worio horo wa thirikari ndirarugama andu ni matie kuhana na murata wako Kamau ndimwire ndimufundithie tunienda na code MCA kuria Nyeri gutire kindu kia thirikari kirugama mwaka utathirite na thaici twina budget na budget ni mbeca igukorwo ikihuthika ungimahe luxury yakuga ati twateire mwihoko na inywe uti undu muwika barabara iria ikuria gwitu ri already budget ni ri na ni batie kurikio ri na mbeca ciao ni allocated ri nie ngiri uguo njuge ni data mwihoko ni kurika it is the high time ni uko de mutongoria gutindika pio kuririkana ati barabara yo budget yo na allocation yo ni arika akone ni mathibitari maitu we must continue na nikio nginya tha icio twetire Gĩcimo so that we voice what is in us but we cannot give up me ndikora wonjetiketie ko give up tiet ne thirikari that na murata wakwa wetwo Njuguna akuria Makandara acha ona ni ndiraumia ota uraumia but kuga hada kurugama hakuga ati nitwateine mwihoko kwira Wanjikũ uguo ri we do not show leadership tutiriga gute mwihoko na Kenya yes turari horo wa riri gute mwihoko waku we have to use a different strategy tutingitinda hindi ciothe o tukihura ndarama tukiuga atiri mutikio na let me tell you Gĩcimo tikuga ati atongoria ria twina matiuria magiguo ni gwika they know in fact I participated very much guthondeka UDA manifesto na UDA manifesto we oi ina mitaratara yothe ria turabatara gwika nigetha tuhingirie Wanjikũ maundu but these people they deliberately assume kiria Jona gwire undu umwe kire mucokerie turi arahiukirwo ndimwire atiriri undu uria wi hori we urauga ni ukwenda kurugama kuria Makandara urarugama niki tundu kwi maundu matarekwo na nikio renda ku bring the change koguo ri ona kire ona president ri kuria ala mareyumiria
marenda kurugama president niguo macenjie maundu mara matathie wega koguo ri ni kihoto kia o mundu na mutongoria tau nie kwa witu niguo nderire atumia ndathi handu ndiathiete gitati ndamera atiri thie ndiarugama tundu MC wao kuwitu ndahauta wira otherwise akoni hauta wira na ni wathi wega ri ndigitinda ngirugama. Thank you Patrick. Thank you keturekie na Kamau second 30 tukirikia onenie so ni ngushiria gicimo ngoda kuoya kanya gaka njokie ngatho muno kuri andu aitu a Makandara ni tondu wa kwirutira kunene muno kuria merutire gutigirira ni marerutaniria constituency yao yoke wega na ni ngwenda kumwira ati nie ugikinya 2027 ni ndiramuhoya kura cianyu nigetha ngatuika mubunge wanyu thiini wa Makandara na ndina maundu o ma simple tu maria ndirabatara gwika maria ndorete muno uhoro wa githomo to make sure bursaries allocations ne ciatiga gukorwo ci discriminatory ne twatigirira twina day secondary schools iria turabatara na tupushaga muno tutigirire ati maundu ma TVET ni marore undu ucio ngidirarora muno ni uhoro ucio wa job creation na nikio ndirarehe andu iganda hamwe na ni makenete muno ni uhoro ucio nigetha matuteithirie ona tukioyaga andu itu kuria kwa jeshi na kuria kungi at least tutigirire ati ona private sector ne twamirehe on board undu wa muico gicimu ngwenda kuga ni uhoro ucio wa housing program ni twagite mugambo mwega wa gutetera andu itu uhoro wa representation gutire na nikio ronire tariu ona andu makugeni maragutheirwo mutari mundu uraria moka wona kwa mumuru niguo moka akwaria no nginyagia tuikare tukikagia mugambo witu andu a Bahati andu a Jericho andu a Maringo nigetha to make sure at least okorwo niguo gukorwo gugicenjia ati housing program cithi na mbere meke kuringana na mutaratara uria wiguanirwo ni muingi na thirikari. Thank you Njuguna. Kamau second 30 ndomereri yaku kuri ayuthi. Nie ngwendera kwira ayuthi to aria matare maroya kura mendere na kuoya kura kuria various offices ya IBC at the constituency level na joke de mere it is not yet huru no to kwenderea na kurwirira bururi witu tondu ithu ni ithu mau au mothe ongerera miaka ya Boya na miaka ya Kibaki na miaka ya mundu gwitwo Dedan Kimathi riria marwagira wiyathi makinengero wiyathi mari na miaka iria twina umuthi kuguo bururi uyu ni witu na bururi uyu ni ithu tukweheria kuma njira iria nguru niguo tu urehe into the new world order ajoke ngirikie joke njire andu aikaria kuria gwitu Limuru turiamenyere ni andu eri metagwo Peter John tumasutaga uyu agathie miaka 5 ru mathuranite miaka 20 na Limuru is one of the most undeveloped sub counties in Kiambu County. Limuru wa kira Gikuyu wamba otugane na tauni etagwo Rironi gwitu kundu kutari ngina bara ya kuingira na kundu kuru ndimere ndeyumiritie otambe unjithi njuke turonere na giti kiu kia MP wa Limuru niguo tukurie Limuru the next level. Thank you very much. Thank you Kamau. Thank you Patrick na wagicoka kuria Nyeri ukigeithanie na thank you muno Njuguna kuma kuria Makandara tuona kahinda kangi ni turikorwo na ndereti ote no tugithie na mbere na kunora mwiroreri wa Inoro TV. Hau neho tugukorwo tugikinyia muthia tabarira ya uge waku ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura na ningi ukiririkane yukaga oro muthenya kwambiriria thaa 5 nginyagia thaa 7 muthenya wa rucio mugagikorwo na mucoki na wa boy na nie ngikwendera kiumia kiega kirathime na muthenya mwega njitagwo Gicimo Joseph. Mohoro ni maroka thutha wa ndagika nini. Wagwan riria waigua nyimbo mwakicia gwetwo niki gikukaga meciria-ini maku mwigangaro camanya na ithuĩ kwambĩrĩria Monday to Friday Inoro TV thaa 10 nginya thinacara Getwo Jonah tugikonyere kuma India son of Murang'a. Yes, na ni waigua nyimbo ukamenya DJ Smalls ni akinya nyimbo ni mwaki na gwagikinya muthenya wa Friday tuga post ngurehere Fashion Friday mehumbire ya kiriu
Look what the hot body can do. Ni Mwegagaro. Inoro TV.